wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai bara wanaotanira nisinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia nisinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai iro nyingi wanagiria nisinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai irathimo undathimite nicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uigua nituragutia Mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu we wi muiguatha ni twendete na wendo wa magegania na ni tuhotanire baba no geta ndokahinda kega utonegeraga kuhoya Mwathani we niwe hinya witu we niwe gikeno gitu we niwe thayo witu no tumete tukinyikinya hatukinyite baba ona haria angi mothe makututigarĩtie niwe twihokete niwe tucũthĩrĩirie mothe makinyo kwariria ngoro citu Mwathani tukihoya ona ni gwikira andu ingi hinya ona angi mothe makimaraigwa mamakite angi nginya mena guoya Mwathani ni ukumaririkana Jehova twerekeria na kuri we reke mothe makiroho waku anjie kuruta wira mothe makitwacenjia studio ino tometwa kigongona giaku githeru twatagatha mothe makinora thamaka twatagatha mothe makuma ndaikinino Jehova ati araikaku ni ukumarekereria kundu guothe manjie kuruta wira kuria kurabatara kurutirwo wira Mwathani manjie kurekeria thayo kuria kurabatara thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugutia mothe makuatha tondu we no urathamaka we no uronekana tondu kundikira gutire mahinya ma ngoma gutire maromo ria mothe makimangeruta wira tondu twaria hinya wa mutharaba twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo niwe twerekereria Ngai no mothe makuatha tondu uria ureka no guthina mbere gwika na kuhotana thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow yes finally ndona twirigaine ndikane hana tũrũmĩrĩire gĩthurano nginya ndona twirigaine ta mweri mũthiru ona hakuĩ ngũria ũrĩa ũrorera kuru no menya ira nĩ kũrarĩ na rĩrĩ hena kaũndũ kaũndũ kau ka ũrerorera kwĩ mũndũ ũracenjirie na kũrenda atĩ kũhe thayũ
ati okomona waku ni uyu niguo na thina gukerorera guku na ndigo cia kiundu kugane githirite bado ati wenda gukoma tene wirorere TV fulani wenda kurwo ni hinya wirorere TV fulani. And I also think TV cia Kenya ri of course ni to ni korona interest na ona ni ciwe gwe kundu ngikira headline fulani ciage kwirorerwo no igwe cirio nacio ni irathaka na meciria mandu depending on irenda following no ndona wa ndio ndo cio mwega kuti TV itarerorerwo depending na nikira tuira wona weta muno akuta TV ya itarerorerwo ri ugatara ciakiria cinyingi ikabatira kororwo ona tamuna wakwa kana ko nikiega baruthi ari citie na ni ngithie kuoi ino iritu na turore kana ni gukigea na ndu ruko ngikerire kwanja ukira mwana ore kwanja urarakaria andu wambe urakarie muno uyu so gucarie kiria exactly andi rigo nikio tarekaga ati utanjite tutare na me no guruta kuria nikiratarire no andu ani manduagira cira muno iko ndi wari ya ugituka atikire gituka nigira ati ndi wazi mi uri nduona ri handu hogu ri ona kule Facebook ndirekira thimeire muno na ndu wega matige gutua maundu mothe spiritual tadu no taru mairu ni matirerorera githurano ni marerorera how what about is it spiritual kurorera githurano and then ona ithu turi andu sometimes you post ka undu tondu riri he mwana uri urakukenia uri onge he mwana uri onge uramukenia tu he ndego kugwa magirini yo kwandika turi andu hakira mwathani ndi kwandika mwathani ndi uranyita ugaswitch ukeheria TV ukona TV uri atuma ndakare ugathie ri angi there is that moment na no ihinda riri ucio coke uthire kugu mutigatukuwa na urumu no oi hindi no turagerio na ithuo gwika analysis itu no kaundu ko uthi ni kiega antandu hi kara hiuhia no meciria umenya tariu ni hena andu senior muno marahurira me wira matangihota kurumirira ona aciari no marahura tundu metikitie mwana we Nairobi maundu mano nginya ko akimenya maramukinyire wa mbere riu ringi ona ni urekira kure Facebook nigetha wambe uthimie andu marona atia nigetha ukiheana report ukarora nginya sampling ya njairio raheo kuria otherwise bururi ngwiciria katuge ni muhiu kimundi kiegekuo tutingeci mugatire kuo ona ningi ena taring center ningi turiri ndwina kigire gutara radio pato-ini ukagucia document ukata he brother na nikugwethera ri turakito karige ni gukunengera itarite kwaje eruka matara dikani mutumia kani guy Freud yake na matari by the me hakwe milioni 14 wow na matarite muno tukira kenyitani na tutare horothi that is it ndo tona tameka ate tukwacia mwana ore cika ate toko taru hende tukwacia megori tukekera cia megori tukatokwacia kia buto gekira ikoromerero muno ukoguo ri nikihinda kiega na ithuĩ tuona umwe tutikumuthomithia muno mwe tukwenda kuhoya tondu ni tuwi ngoro cianyu cia amwanyu ni nyina muno andu matie na thayu kwaje kurigana mwana uri urarora ni ndirathie tu he mundu twaria nake ndeigua ngoro ningi yakua piu rugo na mwana riu ona nakuhuria ria bagakuoya thimu ndoiga ungiona yakwa igukua ona reverendi haria ri ndio ndeguka cu ndaida hinya let me tell you no gya Kenya ngakihana ke US thaici gutiri ndu mundu areciria ira ndirari bengi imwe haria TRM ndiakorire magithikindi makianalaizaga ndiramuri atiri simfanye kazi tura discuss akire kigituma githiro gitikanirwo muthenya ita magi gataimwo na hau utuku reason being guti mundu ngihota kuruta wira ndiamero ni nyuke ngene yota tha ici tamakona no muhingire ati ginya mundu ati Faruthi usijaribu kutangaza hatutaki kupandishwa pressure wacha pastor aombe ngoguri ito day one ona kumemerekia ni kuga no utarire ndo sai kimemerekia ciende baiguo turamemerekia ciende muko bikunjira we kuringana ore turona muratwana TV fulani niki form data form iri ciothe ci hara no download ndakwira ruthira neto gikanda download tunya mutu othe ora mathire kuiyo no nginya korona system macini nyingi no nginya beno yothe njigiri andu ini mareka uguo nigetha agakwa guku na guku Anyway, Ngai ni mwihokeku eke ithuĩ tuike maria turaithiria kuu kungi turumirire ota inyuĩ na tugukihoka wendi wa Ngai niguo gwikika
na hono harituhe mundu nderire gwa ranjira we faruthi no menyo na wendi wa Ngai no mu force na wendi wanyu amuhe no frothire ona tana hoya thayo na tatauti kondo kanini gatha utungia tiriri wendo Ngai ndungigirika the will of God in this nation no nginya prevail uria Ngai endete ndeme mukuje kunjira ati andu no meke maundu mathukie wiru marega na wiru wa Ngai but notice this ndikanirwo no ti hindi iria kanitha o exerete muno nginya mahinda maria ma the history of the church ona ti uguo nginya the early church thino Biblia hindi ya kanitha wa persecutagwo na me niguo wa expandre niguo wathire kuria wabati guthii so koguo he maundu mangi Ngai etikagiria moke nigetha marahore andu tondu marahukite nginya meciria thaici Ngai no eke undu utegukenia andu Ngai nyahendete free will tondu umenye tuli ake ithuothe na kuri mategukena kuri megukena ici Ngai ekaga atiriri tondu horo nginya ta githurano giki Ngai nie cagurire mundu wake already Ngai nie arikitie kama mundu ange okay ni arikitie by the way maundu mangi arikitie in fact the etano bori ni acagurite no uratongoria ni arikitie mundu macio mothe ate ombaga anja mbere ya kiuria kana mbere ya kire Ngai akite no wega tumenya hani atiriri taru hindi ya Saulu ri Ngai ni wacagurire Saulu no ndoro wendo wa Saulu atongoria ndikana interestatement yako ndio wacagurie Saulu no ndari wendo wake Saulu atongoria in short Ngai ndenda mbagi na muthamaki at that time enda mamwe hoke no makimura ati tuhe muthamaki tukota maburi maria mangi ko no muthamaki urenda akimura asa Ngai gakatika hinda tiga kinyu no mamuhoya ri mauga negera muthamaki no murenda ni kumunengera no akimura muthamaki ugo kari nake ageka maundu mana maya na maya no ni etike so mugia uria Ngai ni etete taro hekiro the power of decision taro muthe faruthi ogiuga no ngerekano turiuga ogiuga muthi no hinga studio ngende ko hingure ni atite decision ni atite decision yaku na nikio nginya haha ni atite decision na ki wethi wiki kura ni atite thi wiki kura no ni ecagurire no ni amweka atia ogeciria we gucagura urere ndari ki but the will of God no matter what no nginya gi prevail no na nginya bururi uyu no matter uria kuingira wiria ngari ya Ngai ndengegirika no nginya gi prevail tandu uria Ngai endete na kanitha wake no nginya gukinyanire we gazeti Daniel wa faruthi ni kiria na nikio ndio taure na wasiwasi na kukuri na meciria maingi amongst ona ndungata cia Ngai yes tari he mundu ona andika oiga atiri ni gethiru apica ing'ania ni kuretwo ngimurumirira muno na ni ahinga andu aingi muno ndungata na tugaga atiriri platforms cia social media ciho to provide na taru ndungijira ni urenda kwaria undu bige maina na githurano ngwire ndukarie tini kwa murite ni Ngai yes so providing a platform doesn't mean you are right ana taru faruthi no njuke ha tauni ri ukite ha no njeri maoni makwa that is it no memba cio tuma mako ni ndari maoni makwa na wena maoni ma na kuhe platform haha ndute ona kenjo ngerekano no je platform ino ndute urathi niguo tikuma cio ni maoni ma studio yako sure kana rute wira guku asa ni ma mundu ucio waria that is it no ti maku ru no we ungioka wari ru haha uge undu fulani ru hindi ru ni maku ta uthe ici ni na maoni makwa na ina maoni maku sure na maoni mara ndena maoni ti maku ona ndio uracagurire u ona ndio uracagurire by the way ru ginya maruga ri muhunjiru niki no wega tunya atiriri na wega twariria andu ya faruthi niguo we aiko mundu aku ndegucagurwo etukira unge wacagurwo niguo kana hau ni harithu we tu ndio guona the game is over kona rerire no mutungatiri but nitubataire kumenya atiriri everybody is entitled to his or her own decision despite of the color despite of the name despite of the position no thura na muthamaki wa bururi ri we ni oigire mwana uria ngienda mutinge mwira ndakoige akiri mundu no agathurana ena maoni make na hati na thina by the way tayo na gukire meci era difa gatagati ka mutumia na muthuri ni hera atakwa muthuri ya mwana uyu mutumia mwana uyu kogo muthuri ya post mutumia ni aragara
Na ndio athako agitikia mbere. Ndio ariko kumateithura na atia. Na torie matuke ekohe kindu kiri haga kiria na nikio toroka nigetha tuhoe nginya dayo by the way. Eto no wega kumenya ekohe nditurabatara kuhoya baruthi ni riu. It is this time. Tono menya in fact issue ndio kahiria kurathura no gado mamenye uguo. Ithio issue gagwatangathwo. Na number 2 umenye ni kuri kindu twikite Kenya gitagwo intermarriages. Yes. Koguo no ukore hikitie mundu wa aria mararugama na ndungienda hotane. Koguo ni ugukora ni mukudifa kidogo. Yes. So as we pray turahoera maundu macio mothe tondu ni tuitie andu othe megukena. On Friday no kia turahoya ri ni andu maheo thayo. Tondu uma ni ati he mekuhotwo. Ucio ni uma. He mekurira. He mekurira. Uke twarie kiria. Na he mekurakara. Ona hari mararira tha ici na gitie kiraniriro. Eni. Uke mundu taroima nyumba. Aruri niki koja ndona nginya gukiuri niki IBC mataraheana nari nari ati tumenya ni ha. Ni wanyona hadi gwo ngoro yaku ta ni ndi gucoka siasa ngoro-ini. Oja ndakinya haja ni gwo ta ngoro cokete. Ni gucoka siasa ngoro-ini tondu riri. Siasa na ngoro ngai tirabatara. Siasa na wendo itirabatara ngoro. Tondu ngano ikuhati break. Let me tell you. Tariu gukiria andu mode hathi gacuthiri page cia ona matiraria. Takite kiru mundu ucio menye ndai na thayu. Riu natiga to gukira kiagenire atiriri. Urakinya murengo fulani. Ukona gwakirwo mwana murengo uyu. Ukona niki ukirite ningi riu. Ukona niki ugo wara hoka. Ukagea na briefing. Down right. Andu akai gutire thayu Kenya. Takei tu hoere wa tondu. Nginya aria me murimo maybe to mention andu ta Wairimu wa Kimani na Esther Muthoni they have been posting all over no hindira kinyo kona makira so I'm telling you so to Kenya nginya murimo nginya andu ta miguna they are posting but andu arakinyo kona ni akira I mean na reke ngure maundu mangire makome mahithe because if we knew kana twina kuru ya uria kurahane etu thi yake roho kuri andu maramenya eko mundu wangenia ri ni wa nguku wa nguku ayo andu anyire tu abatara guthi andu anyire tu camanie thutha wa hema tundu mafio reke nguire ndo andu no baguchoche ndo andu tiega na nikio ni thangirugama tudingena kuhenio there's one of our shabiki ora radio ni ari shabiki ndio ni hoya post atiriri andu akaimbaga nini mwaka kuhe mwana wa single mother mundu othe waitembea cia kwa njokerie imagine mama reke nguire stress iria cira andu no gutire kindu kiga baruthi ta na nigukuo ni havas guguthomera hanini tana hoya Jesu hindi ire rire gutoka maringi muri muri wa iria na kiu umenye Jesu ni ngai na ni aria ugaturinge muri muri wa iria ni uguo no ndamenya atiriri gatagate ga kuringari kwina makombe meguka bas na mero maringe no gatagate ga kuringari kwina makombe maroka na kire kiganagia ri Jesu makimoya makimwingiria ngo mariko mugite magire hamwe nake arafu makimuha haria thutha riu hau niho hamakagia makimuha haria thu na niwe gona githurano gikiri tutikahe ngai thutha tando nginya ndu ici makire no nginya ngai taja ta gwe thibitari murwaru no urarwara meri ona ingi matarakihoya tha ici ati ruga sa nituhoya kuria riu ugo ona gwithamba akiri kuririkania we no rikana tha iria turatiganire hoye no iyo ndakobire kuota to 6 rucini Kiambu road ndari kuo tha 8 cia utuku kaguire dira kagu dia ndoi mahahari diete maundu mayingi ndathi handu horere ono ngire no mariko turathikio niki mundu ndu kiambia mundu ndu kiambia kiburathegia ndu ndu rathe ko karikia hindi ithuĩ no reke nyumiria ndoya wendo wa ngai no nginyo prevail ni wega murathikiria na moka kwirorera haha wendo wa ngai no go prevail no matter what that's the thing the will of God will prevail so no wega reke so gukiuga haha Jesu ri no imagine amera maringi muri ungi wa iria no ndanari horo wa makombe na aigo haria thutha no kira makagira akuite piro weithie kigira piro na gikatia na gikoma ru makombe magiuka ke hurutano gigiuka ta gikigeku ke hurutano gatoro mwana marikafu gatoro mwana oyonge ginya mara makenje kuigira marikafu-ini no Jesu no gira makoringa ke ndenda kuga faru ndenda kuringa ndenda onyita yego muno no mathikiria manyita yego muno Jesu gitene tora ringa muri ongi kiu nikio kigo giake
na the word of God is settled in heaven no ria Ngai uga ni uguo no guoka makumbi marika marikabu mwana uyu yarigo muri no uri marikabu we mai maingira nginya marikabu ini aya koria ngukuria ngetha unje turahunjeria aria me mwana uri kuri Rume andu meri arakinyira andu eri tofauti ndio gute furuthi utikimona takene fufukanio furuthi me utikimona takene fufukanio tadu mwana uyu ugathi kuhana ta mwana uyu ningi wafufukanio guo remwe aye ningi wikaranga yakanio uyu riu kana taruhu horo ali kamona wanyu rikura tu nginya aria maraheana prophecy makirite ki riu he mundu uragia atiri kaiguru ritararia ringi ijago ne gukirongorera akira iguru Dia magira ya ndu muongo makuga no rikana furuthi Ngai ari ri uguo arafu ni uri twire kana iguru ni ndikiraga iguru ni kwa ndikiraga tondu thaici taro Ngai akihana ndumiriri akiri uguo atagicenjetie aheana ni oiga ni mukuringa period ndenda ru niho na ni hau ndiracoka hau augire atia ringi muri morio ni aria kada na aria ni aria that's it haya ruri no maigira marikabu-ini guka ruhuho mahiginya maigira kuria marikabu-ini thiini koguo ni itha ni ugwitikania na statement ya mbere ni mukuringa hane waramakia Jesu we oire piro agikoma kwina kifufukanio maini maigeri marikabu-ini no we ndaramake ni gifufukanio we akomete tando ahore tando Jesu gete tiriri uri wothe njikaga ni uri bobekaga koguo atanamera ni mekuringa muri muri ongiri Ngai ni amuonetie ni mekuringa koguo we anyi aromira kiyo kiria Ngai aria akirogoma na kiyo kiu koguo agikoma ona ndena kiaga agikoma niguo ndenda kwira nginya andu aya maintain peace and that rest in you rogama na kigo kia Ngai ona guka gifuka nikihana atia we rogama na Ngai simple nona mundu uraneneire gikunjo giki ni aramenya kihinda ta giki by the way kihinda ta giki urabatara maandiko Ngai iroiga atia oigite atia ciraniro ciake ri tondu aikorwo oigire ni tugukira yes na kugia na mahuhukanio tiga go focus na mahuhukanio remember the first statement rogama na kigo kiu na ni njui atiriri Kenya no tukurugama ni njui Kenya ona thayo no kuonekana to turarugama na ki bauruthi tuhoete tukire haginya tukihoya tuhete ginya mitandao-ini no ndiramenya sindiramenya gutikira gifufukanio we ndauga na nikio tukaha tuhoyo muthi tando tatu ni giatangatho hoi-ini kitu ni giatangatho hoi-ini na murengo fulani no ahota na murengo fulani no ahotu niko kona kama marakara we na ungirora in terms of nyamu icio rira tarwari koneka kwina riri tatua ni ta Kenya nuthu ira support yo na Kenya no ngi nuthu ona ne nuthu riu ri ino nuthu ya hote no ngi nuthu ya tigo ina nuthu na ri eguikara o Kenya taru ngora handu hamwe ngona taru makinyite milioni 3 ama yo ne nuthu we yasho na nuthu icio thene 14 ukona istigarite wanini we no IBC dikire kati ukagutangatha ru icio ni riri ukorora gifufukanio kana ukurugama na thayo Ngai akuhe thayo ni ndirutite kwiyumia no anga kabatha cia Ngai hali hakwiyumia ni harathie hakaga he muini wa rwimbo igire ati turagio ni kwiyumia hamwe na tha cia Ngai no kwiyumia ni hararega haroka hatha ekehoke hatha haha kwiyumia ri mundu aragerio karemwo uguo in as much as ni wenda kwiyumia ri na niguo nginya kuri IBC nginya ukena nginya kora githomo kiria we nginya kora ino nginya rwimbo rwa kanitha kuria ona kukwena ndigwira ati kuria Tarling Center ri ni more spiritual ndona kora turendaga no more spiritual na marekire wega bali andu no mamaintain thayo wega muno na niguo turahoya rekio na mohoto muna wanyu ni mukahota hindi wengi Naketano. Let me tell you. Tell gano haithura no citangĩgirio rĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na thayũ, ti rĩu kũrarĩ na thayũ ma. Until gĩthurano kĩrokire. No njũrie atĩrĩrĩ. Daudi itĩrĩrio maguta rĩ. Aikaria mĩaka igana na maguta na ndarathamaka. 15. Na nĩ mũitĩrĩrie. No ikĩrĩ 10. Koguo no itĩrĩrio ũgathamaka. No ikare ginya meke komite orathamaka na Ngai ndatiete na guitiriirie ni guitiriirie no o mundu he kahinda gake guthamaka that's the thing kahinda ga guthamaka ka mundu wakinya niko kau riu kiuria mundu ni igwithika ihinda yake ni riakinya ni
Kenya gukiguithika ta uno ali gas presidential aspirants mali agaboteki wewe buothe ni maiguithikite ici wikaga atiriri ona Musa ri ona kone ari agatongoria ri no me ni ahikite ni kuri andu mahikaga ni ahikite na hikari agithie kuraga na agathika nginya muthanga-ini gwa focirwo ati weru-ini mekaigana tandu kahinda kau tuko gari gakinyu so ni kuri andu matengeraga kahinda gatarika ona tungata-ini kwi mundu tengeraga ukona no gatengera MCA no wega to ni athoma hindi wege taru no na mundu wothe ona rugama brother na make ukirugama hindi ingi tita mundu tana ruga utaru warugama ukoraga haha ni ma no wageria hau that's the point no mundu tarugamite igwa ginya na wasiwasi no mundu anarugama ai no wega kumenya gwi kahinda ka mundu na kahinda ka mundu gakinya ri ndugikagiririria ona mungihorana nako ndungigiriria kahinda ka mundu gakinya na ni kwi uria Ngai athanite no uria Ngai renda tongoria bururi uyu tamaka no we gutongoria that's the thing Ewe turari gwe ndirareria ndo mwana uruko mira eri we na mundu ndakandike undu rahutania na murengo wothe katwarie cia thayo andu Ngai muraga kwandika undu rari horo wa mwena wothe ithuĩ twĩ neutral ona miena ya tura support tutikumwira ithuĩ tugakuhera bururi uyu thayo ni tandu oma ni ati no kiri hotano na kuhotwo no after hau ri ni tugwa guthii na mbere githĩ ni na kanitha ndiracirika othe Maathai iri na Jaruo na Kamba othe riu gwika atia na ringi yo arasapotaga muno o riu tikarikania ndiameri na masagure uni asa reke mundu igwithike kumana thiini no kwenda gucagura riu ri sande twe kanitha na riria tikio ginya sande guko itagathitwo ko tuko tumenyete no wikite atia na mugoka inyuothe na tugathoma ithuothe arafu Teru Tuesday tuthire twa deliverance kabira ciothe ni kuga ati tandu we macaguria murengo muno ndukuhoera kando gutuika deliver afu nwega twene andu bũrũri tĩrĩ mũndũ ti gwĩkĩra kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ atĩ ruta kĩnjuge tuo to no wega tau tũcagũranĩte tũrĩ na president ũrĩ harĩria gwĩka atĩ gũtũbĩra president witũ nĩ athondekete barabara no twarie ma baruthi ahĩtũka rĩ nĩ arĩ ũkamwa kũkũrehe irio ketorima na niboge koyo no ndari okagwa kwa nie ndona ona ngigwa area yanyu ndi no gitirire ni arehe borithi no tia ni ige police station area no tia marumirire kana maramugithia ona kuma hitokanio kenda kugeithia mucii asa kono wega kumenya tiri ona ndoke turarwa ni turarwirira haha maingira handu haria angi ndoka mona ringi tau ni ngokio na kuri andu makwite ni undu wa wana siasa aya hindi ya campaign tau dia makire muno ira he andu mugwanja marakwire magi celebrate uhotani wa MCA umwe wakuo ge celebrate from the last time ri kwenda mokete ginya kanitha mahoere na makeingira no mani na miaka 5 mateo moka ringi isi ndi na ngoni ri we ikoni onde hokaga we so nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ tũcũthĩrĩrie Ngai bũrũri wa Kenya Ngai ahũthagĩra atongoria na marĩ kũmũgĩte ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai koguo ithuĩ twohoya Ngai rĩ Ngai nĩ atongoragia ngoro ya mũthamaki ũrĩa kwagĩrĩire ona mũthamaki by the way tathikĩrĩria ona no kũingĩra mũndũ mũru mũno ona mũndũ ũcio nĩ mũngĩ Ngai no ngoro yake yathiĩ harĩa kabaibu nĩ tũrona andũ aru makĩingĩra mũno mbuka matharĩ andũ aru mũno ona atharie nĩ atharie kũnjũragĩte andũ othe na akĩingĩra no thamakire mĩaka igana na Ngai nĩ etĩkĩririe Ngai etĩkĩria nĩ kĩna nĩguo mũru no nĩgetha coke na niĩ ũnene wake na wega ũcio na mbarare rĩu koguo nĩ wega rĩrĩ ndũgakĩige kĩũndũ gĩkĩ ningĩ atĩ thĩinĩ nginya wage kũrĩa rĩu nginya wage kũreria mũtumia atĩ rĩu nĩ twahotwo ũcio ona ũcio ũrĩa ndahota rĩ ndagoka kũu mũciĩ kĩrĩa tarwetĩkana ithiĩ ndagoka atĩ ngũrĩre kĩwanja kata baraũthi ithuĩ tũirakire nĩ mũndũ wa siasa ũrĩkũ marũkire gũtwakithia kĩrĩa wow onginya tungiaria hau tondu tutiendaga kwa simu maundu maria marekika bururi-ini na nimo matuma tuke tuhoe baki mu tutie na teachings nyingi tuka ni undu wa mahoya na nigetha tuhoere ngoro cianyu ona citu ni tondu ni gukoragwo na pre during and post na tondu turi during ri ni turi hena post Naita maigi after during post ndikoragwo gikenia andu aingi na gukiri makenaga koguo nikio twihaniga tuhoe nituona thia kiroho gukirio na I mean you know there are also people marakigerio maundu mao
Uguo kuri na bara nyingi ikira igwa mukiaga nginya hinya wa kuhoya tondu mucukanio nake ari o wira-ini no ende muno mwage hinya wa kuhoya tondu ni o the power of prayer koguo nikio tukita ha muthenya wa umuthi Faruthi ri tutanaingi na mahoya ke thome vasi igiri tu nigetha nyumbirie andu kuhoya tuthome ni ibuku ya Psalms no wega tutikaingira mahoya uguo kiria Psalms chapter number 4 and verse number 8 Psalms chapter number 4 chapter 4 verse 8 Gugikomera ndina thayo ndina ki ndina thayo Joke o tajiri verse number 7 we ni unjikirite gikeno ngoro-ini yaku we na ndahoya Ngai arogwikira gikeno ngoro-ini yaku wote komakanire kuhana Ngai arogwikira gikeno thiini wa ngoro yaku gikirite kiao riria ngano yao na ndibei cia maingihira gikirite kiria andu makona kio hiria maingihirwo ni ndibei na ngano hiria maundu mamagirire hiria kwage gikeno kia Ngai na no ega vasi ore rauga Faruthi gikeno kia Ngai ri ti uria maundu magira niguo kenaga asa kiria Ngai ahena gikirite hindi oro na moruto memega tondu umenya hena tofauti ya happiness na joy ikarogwo kuma na thiini happiness iri kana happenings iria cia happen to no uthio hetuke taru ma MC maria marahetukire MP taru he mundu mwe orahurire thimu na Ngai aromurathima na atu supportire muno hindi no turaga kanitha-ini na akithira tuhoe na turahoya na muthuru ake ahetuka jani arahetukire isi na nu tau ni akenete no nginya position ina nini we position ina na na ko mundu cio ne gukena no he gikeno kiuna kiria Ngai heanaga koguo haha Daudi aruga atiri urikene hindi no ri kwina bara kwina gifokanio omene kurorite no aruga atia mwathani ati no gutuma ngene tathoma ringi vacio nigetha turi andu atuhoe neige marorie okay bai we ni unjikirite gikeno ngoro-ini yakwa gikirite kiao riria ngano yao na ndibei cia maingihira that's a point this is joy this is joy ti happiness tikia naja tikire kire hago ni maundu maria mahanika ni kire gia thiini na ni kia thiini kirakira kiria kia ngugikomera ndina thayo akuga riu no obviously ni kiro gikeno ni tondu ni gikeno kia ngoro ri riu ni gukoma ina tha tondu wina gikeno kia ngoro ri tikia maundu ni marahanika kia ngoro kiria Ngai heanaga na ni gumenyera ho muthiro gioka thiini witu ri atuheaga giceria kimwe gitunda ria roho niki ni joy ogia na gikeno kiria wina gikeno kia ure no wikomera wina ki tathoma ho gwikomera na ki ngugikomera ndina thayo njuke ongiona toro tondu wega muno koguo niki gituma mundu oroni toro kwaga thayo mundu taina thayo na Faruthi ndangiona toro uri komaga uguo kona ndorana toro utakena thayo no ruwena thayo ona andu ingi thaici matina thayo ni tondu magithurano ingi matina thayo tondu mundu one ona ta kuhoto ona ru murengo waku na ta kuhoto koja ru yona tariu tondu athuri ni makirugamaga ingi ri kiria atumia mataina thayo by the way utangikiona toro ona ukira ndo giri kumaroka magasemi kumacoka mathie magacia magacoka magatengera mundu wako aroka ikaro ukamenya kai ono ko ndu iroreire TV ukamenya ti kwega ule tumia mena uritu wa ngoro matirona toto mathina thayo na nikio kinya Jesu Kristo hindi athire no me arire utoke thayo wakwa niguo ndamutigira ona nginyoka hindi ariukire hindi mehingirite nyumba makaniro kora handika augire kiugwa ndamuhetha peace be with you thayo koro hamwe na inyu tondu gutire kindu kiega ta thayo wa Ngai ona kwina mbara ona kwina gifufukanio na niga Faruthi nyite kuga ati kona thayo tukugotie na gifufukanio asa no igwe tasukara vasio nyanya na vasio no ya prayer kwa Jesu hindi yako makona gifufukanio akomata ndo na thayo ngugikomera ndina thayo koguo mundu othe tona toro ni thayo atari na niguo turata kuhoya thayo ucio wonekane thiini waku njuke ongiona toro tondu we Jehova niwe unduragia mwamu ngaikara o ndigangarite tau ni Jehova unduragia ta maka ni Ngai uguturagia kwina atongoria no ri uguturagia no ni Ngai ucio uguturagia ri ukugia na thayo na wagia na thayo ru no ukome tondu wina thayo no tena thayo ndungikoma na ni wega haya tondu kwa sino tuhoera bururi gathona mande kumugite ino na ni habata muno rikana Faruthi tugo gutire kindu gia kumakania ta kwagite thayo tathoma Psalms 122 kituthome tuhoe hamwe no wigire uturaga ndure na mwega ngaro hau kwaja ni habata hau ni habata muno
Ungĩgĩa na mwega ngara ũtarĩ na thayũ. Ko ndoria na ndugana thais baruthi matarakoma. Thais matarakoma. Haya 122. Yes 122. Nyabia. Aji hau mairigire no mwarigire. Haya Kenya bia game we. Kana ona tuka twenda muharu wa ithathatũ mũno. Ithathatũ okay. Haya. Kĩhoerei Jerusalem thayũ. Ate? Kĩhoerei Jerusalem thayũ. Ajithano. Nĩgũtuĩka nĩkuo kũigĩtwo itĩ. Ningĩ ĩno nĩ gũtũtiga tũhang'ĩte. Reke twambie ĩmwe. Sawa. Ndiroka yumanĩte thutha. Sawa. Nĩgũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ate? Nĩgũkena ndĩrakenire manjĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Magũrũ maitũ rĩu nĩkuo marũngiĩ. Hingo ciaku na thĩinĩ we Jerusalem. Jerusalem o we wakĩtwo ta gĩtũũro gĩtumaine o wega. Nĩkuo mĩhĩrĩga ĩthiaga ĩkĩambatagĩrĩra mĩhĩrĩga o ĩyo ya Jehova nĩ ũira harĩ Isiraeli. Ĩgĩthiaga kuo gũcokeria rĩĩtwa rĩa Jehova ngatho. Nĩgũtuĩka nĩkuo kwaigĩtwo itĩ iria cia cira, itĩ cia ũnene o iria cia mbarĩ ya Daudi. Kĩhoerei Jerusalem thayũ. Ate? Kĩhoerei Jerusalem thayũ. Ũgũtikia Jerusalem hau. Uga Kenya barothi. Kĩhoerei Kenya thayũ. Macokerere ngeru. Nĩkĩo twĩ haha. Kĩhoerei kĩ? Kenya thayũ. Kĩhoerei kĩ? Kenya thayũ. Cokerere gĩbarothi. Tũka nĩ tandũ gĩtũmi kiu haha. Nĩ tandũ nĩ kũratangathwo. Na gwatangathwo nĩguo andũ aingĩ magĩa na kwaga thayũ, makanjia mbĩtĩka, makanjia ũkanĩrĩra frustrations, nginya ũkona neighbor ũrakohire cumbeira. Ũkariganĩrwo, kahũra neighbor. Ũkarigwo nginya wĩna thirĩ wake. Ũkaga nginya kũmuona. Ũyũ mũragia etagwo atĩa? No imĩte. Nĩ ũnjũĩ. Uga umĩte kũ exactly? Twenda kũmenya. Ati kwanja ũraria rugĩ rũkũ we? Kwanja inyu we? Kĩhoerei Kenya thayũ. Hau niho. Cokera rĩngĩ barothi. Kĩhoerei Kenya thayũ. Nĩkĩ? Rĩki hau nĩkĩ? Arĩa we makwendete rĩ, marotũũra magacĩirwo. Gwaku magacĩirwo, gwaku o ũguo kũirigĩtwo kũroikara o thayũ. Cokera rĩngĩ mũhoro gatarũ taya andũ endo manyite. Kĩhoerei Kenya thayũ. Hoerei Kenya thayũ. Arĩa we makwendete rĩ, arĩa rĩu mendete Kenya rĩ, marotũũra magacĩirwo. No igua magacĩre tondũ kwahoywo thayũ andũ nĩ magacagĩra. Na nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ, ũhoere Jerusalem thayũ hau maandĩko macio tondũ we rĩu wendete Jerusalem rĩ, nĩ ũkũgacĩra, nĩ ũgũprosper. Inũma kiugo gĩthũngũ kiugĩte nĩ ũgũprosper. Meaning hena na nĩ mabarothi kũgĩa thayũ bũrũri-rĩ tũtangĩgĩtherema, biacara itingĩrutĩka, andũ matingĩthiĩ barabara, ngari itingĩthiĩ barabara. Koguo hĩndĩ ya kwagĩa na thayũ andũ nĩ matheremaga. Nĩkĩo we wendete Jerusalem rĩ, hoera Jerusalem nĩgetha kũgĩa na thayũ. Na nĩkĩo tũka haha tũhoere nginya ona nĩ twahoire haha gũtanagia gĩthurano. Na nĩkĩo kũgĩa na gũtanatangathwo rĩ, tuga tũke tuhoe thayũ na gwatangathwo. Ona kwarĩka kũgĩa na thayũ, hoerai Kenya thayũ tondũ nĩguo tũrabatara. Tazari, sokera vacio tanathi muharu mmoja. Kĩhoerei Jerusalem thayũ. Na tũiga rĩu nĩ Kenya. Rĩu nĩ ketofti Jerusalem. Kĩhoerei Kenya thayũ. Kĩhoerei. Kĩno igua marĩkũ marugate tũhoere Kenya thayũ. Nĩkĩ? Arĩa we makwendete rĩ, marotũũra magacĩirwo. Arĩa mendete Kenya marogacĩra nĩkĩ? Ha nĩho hega. Gwaku o ũguo kũirigĩtwo kũroikara o thayũ. O ũguo kũirigĩtwo, na nĩguo tũrahoya. O kũirigĩtwo kũroikara thayũ. Thĩinĩ wa nyũmba ciaku cia ũnene kũrotũũra gwĩ kũhoro. That's the point. Na baidhi gũthoma nginya thamaki ĩrĩa mathamakaga. Na hĩndĩ ĩmwe tũka tũcũthĩrĩrie the mystery of peace. Hĩndĩ ĩmwe ha the mystery of peace. Maandĩko maugĩte Ngai amba kũhe mũthamaki ũcio hurũko. Agacoka akamagĩa thayũ. Tondũ mũndũ wothe ũtarĩ na ũhurũko ndagĩaga thayũ. Na maũndũ macio matitiganaga. No igua maandĩko maugĩte tũhoe kĩ? Tũhoe thayũ. Tũhoe kĩ? Thayũ. Tathia Filipinya. Tathia Filipinya mũhari wa mũgwanja. Filipinya mũhari wa mũgwanja. Mũhari wa ithatũ. Ketonyo mũhari wa ithatũ. Ndenda kwari ndĩtũ ndeka ithatũ arabu nĩgetha tũhoe. Tũhoe thayũ. Tina maũndũ maingĩ ũmũthĩ. Tũroka kũhoya thayũ. Filipinya. Filipinya. Verse aje mũhari wa ithatũ. 6. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ona hĩndĩ ona mahoto gĩthurano-i? Ona korwo mũndũ ũrĩa ũretĩkĩtie ndaneka atĩ. Ona korwo mũndũ ũrĩa ũrĩkĩrie kura ndanaingĩra MCA. Ona korwo ũrĩa ũrathurĩte MP ndanaingĩra. Akauga atĩa? Menyithagiai Ngai maũndũ marĩa macokera huwa gwĩtanga. Macokera huwa gwĩtanga. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona. Rekendererie nginya andũ me Kenya ona korwo kũhana atĩa. Tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ona gĩthurano gĩtiagũtange. Aca. Ũrĩa Ngai endete githĩ ndũrĩkirie kura. Na nĩ ũrutire wĩra waku nĩ ũguo ndũgetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Igũrĩa mũndũ mothe maandĩko maguo atĩa?
tigagai gwetanga ni undu ona uriku tigagai gwetanga ni undu ona uriku hethi na mbere buru no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga wera undu getange na mundu maria mangituma wetange ri ukamenyithia mwathani maundu macio mothe niki mukimuhoyaga na mukimuthaithaga mukimuhoyaga ona mukimuthaitha hamwe na kumucokeria ngatho hamwe na kumucokeria ngatho koguo no wega riu no wega kugira kinda gucokia ngatho na nikuo kuremaga tari ndio ona hindi ataragi horo wa gucokia ngatho hindi ria yagiriru muno tari ni gini hindi gutari kwega hindi kuhana uguo mwere Ngai uri omwega mwathani ona korwo Jehova kuhana o ona korwo ni ta kunyitanite mwathani ege baro dinigera tohoe ithiwe ati naguo thayo wa Ngai ate naguo thayo wa Ngai tabotige sokere kimuri thatu hau ni habata muno tigagai gwetanga ni undu ona uriku tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai mahinda maria maundu maria mothe mwendaga menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho no igwa mutigetange ko tweftie gwetanga na niguo tweftie gwetanga kana we na wire kana nduri kana we muroru kana we muhonu tiga gwetanga no igwa ria maundu macio mothe magituma wetange ri menyithia mwathani okimucokeria ngatho arafu mariko wa mumenyithia waga gwetanga na mucokeria ngatho ri he undu rumagirira naguo thayo koguo thayo barothi ndukaga he mundu uretanga Nende we mwenyewe wona togetanga ri ukamenyithia Ngai wamenyithia Ngai maundu macio mothe ri ukamenya murigo utinie gukua no wanengera ni mwathani koguo nake Ngai yako ne thayo koguo we watigwo na thayo Ngai ukuwira mirigo koguo kindu kire kingikugire undu ringi kureheire uritu ni Ngai wakuwa we waikerio thayo Mandiko mugito momo menyithia ri then thayo ruho thomo mwaru mugwanja arafu naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari urikaranagia na ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na kuo thiini wa Kristo Jesu urikaranagia na inyue urimenyagera ngoro cianyu na meciria to niki gituma andu meciria kuragana tarutie na thayo guku koguo wamenyithia Ngai maundu macio ri thayo wa Ngai ri niguo ri gandaga in fact Colossians 3:15 ugete riri let the peace of God be an empire like kon thayo kon niguo ru rathamaka niguo uratikita niguo we no thamaki riu thayo wa thamaka ngoro na meciria ndugiciria barothi uru ndugiciria kuraga barothi ndugiciria wika barothi uru niki tando thayo niguo atongoria ngoro na meciria maku ndingigwiciria uru barothi ndina thayo wa Ngai ngoro-ini na meciria kiri gitumaga andu meciria ni uru kinya guthurano giathira ni kwaga thayo no ngemenyithia Ngai kiundu giki ona ni mane kwahoteka aiko muno wahotwo ri kwina hindi ingi na hindi ingi ona andu ingi ona Kibaki ri president ri former ri kata turite kiria we twarie mawe kata ndari ageria ona president uyu tuna keri urarikia gwika atiri githe ndagereti na kihotu no agiririe hindi ingi ageria hotane asa so koguo no wega kumenya atiriri no ugerie hindi ni hotu ona mundu waku hotwo but that's not the end kuna hindi ingi so ukamenya ni ndira fatara thayo uyu na fruthi tona hoya ri sokera ri vasio na mugwanja tigagai ose gukanio ni tigagai enyo morero tigagai Daisy tiga tiga Daisy thuru radio karoro ugu theke uyu muhunjia kwanja rune amenyora ruga kwanja Daisy kwanja oi muhunjia tiga gwetanga tigagai gwetanga ni undu wa undu ona uriku yes no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na niguo turenda gwika mukimuhoyaga mukimuthaithaga no tukumuthaitha na ni tukumuthaitha hamwe na kumucokeria ngatho naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni urikaranagia na ngoro cianyu naguo thayo no igwo mwahoya Ngai niguo rehaga thayo mwahoya mamumenyithia karehe thayo na gitumi kire gituma toka tuhoya session teno Daisy ona tuko tutikoba kura TV Daisy ndeka cigana ona abai mutige na TV gitumi tuke haha twambe twikirire kuhoya twambe twitie thayo turugutiri kindu kingihota kumutwarithia na mbere wa muturire tiga thayo tando omani ati he group mwera hoto ucio niguo oma in fact aiko we TV ni horia TV aiko we ati urerorera na thimu ithuĩ TV ni yagwikira kuri ongiurwo ni thayo ona ngina na thimu igiri imwe iguo guko no ngi haha no imagine mundu atwirorera na thimu TV ekirite nyamu icio
Kiru kirakira kwi mathayo nikio hete attention. Lego gwari. Abo akoro fiu TV ni wekirite maundu macio abo meherie. Macio marakoi mathayo. Tomaka Turakwaririe no nduri na thayo bado. Ndagika cigana tunaona kuhoya coke TV ni. Oko wina thayo ati onore matokeo mekuma ndukumaka. Tando rindi wina thayo uria twahoya na tuna thayo roka ri. Hoyera ithayo wa Kenya niguo marego mathwira. Niguo mugo mahoya ni ukugia thayo. Koguo kono mahoya ni mari ha thayo. Na nikio tukire tuhoye nigetha kugie na thayo. Ona githurano giathira kugie na thayo. Ona nyuo mohotwo, ona nyuo mohotana uko kwina thayo. Kiu nikio gitumi kiria tumatoko show ino. Nigetha twetie thayo. Na Frothi ngireke tuhoe thayo ri. Na Frothi ndio kagucuthiria haha. No ti umuthi. Maundu 10 mari ha thayo. Ni ti umuthi. Ni ndio kagucuthia maundu 10 matuma kugia thayo. He maundu ma activate ga thayo. Na Frothi nya huti uyu meciria. Dinaria no rugo meciria. Meciria no matume kugia thayo no ko thena thayo. Nuga. Haya, take tume version ya mwisho tuhoe. Nigetha muhujie ru niki. Asa ke tohoe. Ru Frothi version ne hinya muno ne njega muno. Ukicothireria thomete ni furia dari thatatu. Dari thatatu. Numbers dari thatatu. Numbers ithathatu maharu wa 22. Numbers ithathatu maharu wa 22. Nenda tohoe riu. No tobe tuko twe hau. Number 6. Yeah, verse 22. Verse 22. Rega atiriri. Ninge Jehova akĩarĩria Musa. Ninge Jehova akĩarĩria Musa. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Arĩria Haruni. Arĩria Haruni. Na ariũ ake. No arĩria Haruni na ariũ ake. Ũmere o. Ciugo iria mũkoigaga. Ũmenye Haruni athĩnjĩri. Musa rũthio arĩria Haruni twarĩ mũthĩnjĩri. Na ciana cia arĩa athĩnjĩri. Koguo ũthio arĩria athĩnjĩri, ũthio arĩria ma pastor, ma bishop. Arĩria ma reverend, arĩria ma apostles. Ona ma chief apostles. Marĩrie. Umere atia ciugo iria mukoigaga hindi iria mukurathima ciana cia Israeli hindi mukurathima ciana cia Israeli ici muriugaga atia Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova aroguitirira githithi giake na atume ogiage na thayo niho hau koguo no athĩnjĩri ngemero mukarathima andu ri mutikanage kuga magie na tha Frothi tutikimarathime ndo hau tumare hau mathomere hau tukimere hau Jehova arokurathima Jehova we atororera no weko kurorera Jehova arokurathima ona Jehova arorathima Kenya na memenyerere na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire Jehova arotuma uthio wake warire Kenya na atume ogiage na thayo Jehova arotuma nginya bũrũri wa Kenya gutura kugite thayo hingo ciothe Jehova Jehova arogutiria githithi giake Frothi tucokera ringi hau cokera ringi hau Jehova arokurathima ure ne aya na nginya bũrũri Jehova kurathime na rathime nginya bũrũri witu na akumenyerere na menyere bũrũri witu Jehova arotuma uthio wake ukwarire na uthio warire nginya bũrũri witu na gukinyagirie wega wake akinyirie wega wake we na akinye nginya bũrũri witu wega wake Jehova arogutirira githithi giake we na atire nginya bũrũri witu githithi na atume ogiage hau niho ndirenda na atume ogie na thayo koguo Musa ririo ne Ngai akirwa atiriri uthii wiri athĩnjĩri Ngai hingo ciothe marathima ciana cia Isiraeli matigana tige kuga magie na thayo so gutire kindu kiega ta kuga thana nikio nginya ngeithi cia Ayahudi ciarĩ shalom thayo shalom ona dika ni kanitha wa dika ni Catholic ihũthĩra ya kuga dikana ngorocia nyu irogia na thayo ina thayo wethe makina nginya rwĩmbo thayo wa Kristo ũragũrũkĩra na no wega by the na nikenda he kanitha ũguo shalom uga nginya shalom na rĩkorwo nĩcio igũtuĩka gĩthĩ citũ rĩu kuma hatwa thurana tutirane shalom onoko ũcio ndũnathirwo mũndũ ũrekaga atĩrĩ mwene shalom nĩ tandũ akĩ thayo nĩguo ũrabatarania koguo aya meru marathimane Frothi tũrĩ kĩneno ya mũico haha koguo meru atĩ hau wa mũico nĩ hega mũno rĩ ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa na niĩ nĩndĩrĩcirathimaga that's it nĩguo ciugo icio ciagwetwo rĩ nake Ngai akarathima tondũ ciagwetwo koguo mũthĩnjĩri ngi nĩ ahetwo wĩra wa kwaria thayo koguo ta mũhunjia ndũbatiĩ kwaria mbara ta mũhunjia ũbatiĩ kwaria meciria ma Ngai simple
koguo na after kukithurano kwanĩrĩrwo rĩ umahau njageithia jirani ngeithi cia thayũ thayũ wa Kristo. Yes. Nĩ maji mũndũ okĩte agakwĩra nĩ mwahota agakwĩra gĩa na thayũ. Gĩa na thayũ. Hĩndĩ hena mũthenya. Tarũ twagwa hĩndĩ ĩmwe kĩgerio kĩrwo hena rũciũ. In fact, tũtiũĩ gũkwanĩrĩrwo rĩ. Yes. No hĩndĩ ya gũkanĩrĩrwo nĩ tũgoka haha. Yes. Tũhoe mahoya mangĩ. Magũcokia ngatho. Ndakwonja hau. Gũcokia ngatho mariganagĩra. Na twĩre andũ magĩe na thayũ o rĩngĩ. That's it. Vasia mũico piũ tũtoe. Na baitũ tinoka kũnjĩ tũkire kũhoya. No he maũndũ maranyita tũtaru vacio andũ matirameririkanaga. Nĩ thaa ici gũtiga vacio ũraririkana. Ũrathiĩ kũhoya tũkora tu. Rĩu he andũ matũigua tũtũ no nginya vacio icio cigwe mahoya-inĩ ma yes. Ona kũrĩ andũ thaa ici manjie kũgĩa na thayũ. Baigua ona nĩ bara ona kwa MP nda nĩkatĩ ndagĩa na thayũ. Mathomeri ya mũico Isaiah 32 tũrĩkie nayo. Isaiah 32 Marua 17 nĩgetha tũcoke tũhoe twĩtie thayũ. Thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa neighbor, kũrĩ andũ arĩa mwĩnao kana nĩ ahota kana ndanahota. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩtarĩka ũrĩa ũtariĩ ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ na bũrũri witũ na Ngai onekane. Wow. Haya 32 verse 17. Na rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũkoimana na ũthingu ũcio nĩ thayũ mũtheri. That's it. Nugu twenda kuga ũndũ ũrĩa ũkoimana na ũthingu mara kumana kĩ nĩ thayũ mũtheri. Arabu ona maũndũ marĩa makoneka moimanĩte naguo nĩ atĩ andũ matũũre mahoreire gũtarĩ ũgwati tene na tene. Niĩ ndĩrenda mũharu kũmenya nĩguo ndĩrenda tũhoe naguo. Ti-itherũ andũ akwa mũrĩtũũraga cikaro-inĩ cia thayũ. Andũ akwa mũrĩtũũraga cikaro-inĩ cia thayũ. Matũũre matarĩ ũgwati na mahurũkage kĩndũ gũtarĩ mũgio. Koja gũtarĩ kĩgio tondũ no thire kĩndũ kĩtũ mũndũ ũrĩa akanja kũgio. No rĩrĩ kĩrĩti gĩkoinwo na mũrurumo. Ona gwenda macio tu barothi. Ĩyo ya thayũ. So ndenda twĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ. Ndenda 32. Yes. So count 26 hanini. 26. Reke na mũharu ithatũ tũhoe. Verse kana chapter? Chapter 26 verse 3. Chapter 26. Yes. Verse 3. Roiga atĩrĩrĩ. No na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũramenya ndarĩ na thayũ. Tũtambĩrĩria kũhoya mwĩte. By the way, yes. No mwire gũkũ thayũ ko wĩ mũingĩ. Agoka arĩ aigua ngoro yake nĩ yagahiga agatũthikĩrĩria. Yes. 26 verse 3. Atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ weri nĩwe ũgatũũria na thayũ mũkinyanĩru. Atĩa? Mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ weri. So nĩguo marĩ kũmote ũgatũ meciria maku makindĩrie harĩ ũ? He Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria macio meciria maku mabatio kindĩrie he Ngai. Ndũkende kũra meciria maku more he Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahanĩka. Ndũkende meciria maku more he Ngai nĩ tondũ wa gĩthurano. Ndũkende meciria maku more he Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũracagũraga. Ndũkende meciria maku more he Ngai nĩ tondũ wa atĩ mũtumia waku nĩ aracagũrio mũndũ ũngĩ. Ndũkende meciria maku more harĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ mandĩko maugĩte mũndũ ũrĩa meciria make makoragwo he Ngai nĩwe Ngai atũmaga atũũre na thayũ. Koguo meciria maku amaiga he Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkaga thayũ. Koguo na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage thayũ nĩ kwaga kũiga meciria mao harĩ Ngai. Atiruga te vacio tukĩhoya rĩ. Riga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ weri nĩwe ũgatũũria na thayũ mũkinyanĩru nĩ ũndũ nĩ akwĩhokete. That's the thing. Mũndũ wothe wĩhokete Ngai meciria make makindagĩra he Ngai nĩ atũmaga agĩe na thayũ. Nĩkĩ kĩratũma wĩtange ndũgĩe na thayũ? Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Tira makene maũndũ bathi kũgera moritũ ti kuga atĩ Ngai ndakwendete. Kuga atĩ no wahotwo tondũ wageria raundi mũtikuga atĩ Ngai ndakwendete. Ĩkũndũ menye tũrarĩria nginya aspirants. Tiga rĩu nyumo rakwa ngoro nĩ aspirant. Ewe mwenye ũreciria aspirant ũcio. Na tiga ũguo mbeca koja mbeca ingĩ nĩ royete. Nĩ rũni aroyete. Na rugĩte rũni rũu nĩ gwĩka atĩ. Na rũu nĩ agwa. Na rũu nĩ rabatara gũcokia. Arabu nĩ wega wĩtĩkie. Ona arĩa marakombithĩtie aspirant ya marũni-rĩ matakĩrĩ na thayũ. Angĩkorwo ndanahotana gũgĩtĩra gũkũrĩha. Ona rĩngĩ ona kĩrarĩ rũni. That is it. Tondũ rĩrĩ harĩ sako irakombithĩtie andũ aya rũni. Cirakĩrigwo Ngai ndanahotana. Woi nĩ ekũhota kũrĩha. Kwĩna andũ aingĩ matarĩ na thayũ bũrũri. Na nĩkĩo ndetikia kĩrĩa tũmagĩa tũmakainda ta gaka.
nigetha twarie thayo na ringi we hau ringi na ndina thayo ringi na mucio kundu na thayo tutana hoya nduite na ciana ciakwa hau yes riu igira oya linkio nenda oya linkio yes thaa ici we uratwirorera oya linkio chukua hiyo link oya linki itando iganona yes ikia grupu-inĩ itiganĩte tondu akorwo nĩ he mũndũ uramenya biũ biũ cio nĩ abataire thayo muikirie linkio ona tiga toguo share group iyo to rege group hena andu magite thayo no me tutirahoya turahoya tando ro bururi turahoya thayo ona after githurano giki thayo wonekane ona after andu kuhotana ona after andu kuhotwo kuonekane thayo twende kwaria thayo ai twarika no mande komuga thino ifuku Psalms 122 hoera Kenya thayo ngo mande komuga Jerusalem thayo twende tuhoere Jerusalem thayo so tukiingira thini wa session ya kuhoya nigetha tugie na thayo nigetha ugie na thayo wewe Kenya wewe gaf wewe diaspora wewe handu wihingirite no kurira urarira no wagire thayo ona riki muthuri athire no wega tugatu no githurano tu he mundu ginya thaici muthuri athire kana riki uturite marwa wethete wikuria ginya Lebanon riki no wikuria muri mo US marwa wethete nduri wona nduru na ginya ciana cia kumeka ta 10 ginya nduri na thayo riki no ndiro rugo wira uria hokete ndunetiro nduri na thayo tunde tuhoe thayo thino muturire waku ona we ikaro hau etara ta 10 uguo tuhoe ro riu twitikie thayo wa Ngai no guthamaka thini waku ekira link yo status by the way link WhatsApp group ini yo je Facebook wethe group iria andu marone kama tie na thayo tugwe group ite na thayo ciekuo mundu nginya ni yandikite ingirie group brani ana thayo ona amirefti abidiwa amirefti thayo niguo turenda kana no muhota kana mutinahota thayo niguo turenda huthira second cio thate second thate yes tuhoere andu ni undu wa thayo na tuhoere bururi tuhoere ona atongoria ya nene presidential aspirant yes that's it makire na thayo koguo nagesho twakuhe make sure ni weta andu iganona nigetha tuingie thini wa session ya mahoya na kabla tukua ati tutingehunja ndirona ta nginya tari kiria ai tari o kaida we ngai ya no kega atwariria ngoro cigana ona ona kibubukani-ini kiu ngai ni ukuhe thayo that's the thing ana kuri andu micii yawe tetwo ni campaign ya ukie mundu nginya toneka mucii kuri andu micii yawe ya ndaguthira na campaign ona riki mundu ni kwaje no igwa tane na mwihoko tandu mwihoko akuri igite he mundu stano yakuri ndahituka ningakuhe wira ndanahetuka no wa sacrifice indo ciaku yes time yaku that's it resources ndanaikira no atihire wira umu support nigetha ukorwo wiho 24/7 ndanaikira tuli na thayo nirabatara thayo ona riki rithie kiwanja yes wenda kinya gwaka nigetha rugame MCA na ndu na thayo Ngai we munene wa thayo ni ukuhe thayo na niguo twenda kuhoya ndu wa thayo we hariri hau uri ukenda utire maru maku no uturie ketwite Ngai ntandu wa bururi uyu Mwathani ni turagutia ni turagucokeria ngatho tutire na nganja nawe Mwathani tukuhe uria wikaga ndore waria muthamaki ukaga kuhingia ciraniro ciaku ni cia na amina thini wa Kristo Jesu Mwathani we wina gitumi gia gutuma gukona muthenya ta wa umuthi ni woe nginya hindi ya thio biru ni gukona muthenya gugathurano Mwathani ni woe andora mako makirugama na muthamaki ni woe na no we uri muthamaki ufatio ukorwa kihota Mwathani thini wa Jesu Kristo tume muthamaki andu mangiaga thayo taru muthamaki rege mwana uria maranyita baru Mwathani waga kuhota no tondu waturiguri mundu mothe tumarehe na kuriwe na muthamaki ni kuheana thayo tuaria thayo kuri andu uria muthamaki marathikiriria na kuri andu uria marahota na uria matarahota twatangatha thayo reke thayo waku uria utangimenya kuri utari wathie guthamaka ngoro-ini cia andu aya reke thayo waku muthamaki utangimenya kuri utari wathie guthamaka kuri meciria ma andu aya thiini wari twa Jesu Kristo twaria thayo Mwathani nikuna meciria muthamaki iratuthikiria nginya thaa ici yagite thayo tondu
indo nĩ marendirie rĩngĩ mũthamaki marendirie wanja nĩgetha marũgame rĩngĩ mũthamaki angĩ marakuirwo nĩgetha marũgame metĩkĩtie nĩ mekũhota nĩgetha mareherwo nĩ rũu mwathani rĩu marigũ mekũrĩha na kĩ matirĩ na thayũ nĩ tondũ mũthamaki we nĩ aheanaga thayũ twaria thayũ na njĩra nene baba nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũkoragwo na ngucanio nĩ kũ mũthamaki nĩ kwaga gwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ithurano mwathani na kwaga andũ kũhĩtũka Jehova nĩ tondũ kũhoya tera odiena reke bũrũri ũyũ mũthamaki wa Kenya kwage mũthamaki Jehova mbetega ciana korwo kuo kwona andũ mororagwo mwathani kwona mũthamaki na maandamano marahe nginya maũndũ matarĩ mega kwona ngari na nyũmba iracinwo baba nĩ tondũ gũtangatha raũndi ĩno twĩtie thayũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mwathani tũhoera Kenya thayũ tũhoera kaunti ciothe thayũ mwathani kuma kaunti ya mbere nginya kaunti ya mũico nĩ twatangatha thayũ after mũthamaki kũrĩkĩrĩria gĩthurano gĩkĩ twaria thayũ ona after maumĩrĩra maumĩra gũtangathwo twaria thayũ rĩera-inĩ rĩrĩ twacenjia rĩera rĩa Kenya twatangatha ti rĩera rĩa mbara ti rĩera rĩa ngucanio mwathani nĩ rĩera rĩa gwĩtĩkĩra mwathani nĩ rĩera rĩa gũconcede nginya mũndũ ahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twatangatha thayũ mwathani twaria rĩera rĩrĩ rĩtigũitĩka thakame gũtirĩ thakame gũitĩka mwathani lola pipando batika balozi takaramayando rila poshia baratima dotokozation father mwathani mĩrango tũkorwo tũhingũrĩte tũkahe na ngoma kanya twahinga mĩrango ĩyo mwathani twandĩkĩre mũthamaki manaiba matikũgucĩne matikũrũa twatangatha kũrĩ manaiba thayũ kũrĩ naiba zũga kũrĩ makabira tofauti twatangatha thayũ mĩena yothe mwathani yumaga huho mĩena ĩna Jehova twatangatha thayũ ũtagĩtanĩka ũrĩa ũtariĩ mwathani ndarĩria huho isinya irohuruta thayũ waku bũrũri ũyũ wothe irohuruta thayũ waku bũrũri ũyũ wothe mwathani mwobo shabi mama tobata ribo shapi manofi satere daya nĩtũmenya ngoma nĩ ũrehaga mbĩtĩka nĩtũmenya ngoma nĩ ũrehaga ngucanio mwathani no nĩ twarie kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova twandĩkĩre twĩ haha thĩinĩ wa studio cia barothi atĩ mũthamaki thayũ waku nĩguo gũthamaka bũrũri ũyũ we Jesũ kĩambata watigire rĩu tũku thayũ na kiugo thayũ nĩguo matihĩra ona hĩndĩ ĩrĩa wokire hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mamakaga ũmona ta mekũrogwo mehingĩrĩte nyũmba okire ũkĩmera magĩe na thayũ hĩndĩ kwenda kĩbubukanio hĩndĩ ũgĩte nĩ mekũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mwathani we ũrĩirie rũhuho no kiuga gũkĩ peace be stay right now ũkiuga mũthamaki ũgĩe na thayũ mwathani we nĩ warĩirie Musa ũkĩmwĩra thĩnjĩri-Ngai magĩgatwo kũrathima andũ magatangatha thayũ mwathani thaa ici twaria thayũ ta thĩnjĩri-Ngai twaria thayũ mĩena yothe twaria thayũ thĩinĩ wa constituency ciothe twaria thayũ kũrĩ andũ arĩa mahotetwo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twadeclare malupira sati la koshia mayadaya mwathani thaa ici kwĩna kĩagago nĩ ũndũ marigũ mwena witũ nĩ kũhotoka andũ kũhotwo twandĩkĩre ũndũ ũyũ ũmwe mwathani atĩ andũ nĩ mekũmenya nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ mekũmenya we nĩ wamũranaga mwathani na we mũthamaki nĩ wamũranagia mũndũ Jehova twandĩkĩre your will is going to prevail in this nation oh God twatangatha wendo waku nĩguo kuonekana twatangatha meciria maku nĩmo mekũruta wĩra twandĩkĩre gũtirĩ magongona ma ngoma mangĩona kanya twandĩkĩre gũtirĩ igongona rĩa thakame rĩkuona kanya twatangatha ciana citingĩkua twandĩkĩre athuri matingĩkua twandĩkĩre anake matingĩkua twatangatha ũrũmwe mwathani twatangatha andũ marie na mũgambo ũmwe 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twandĩkĩre mũthamaki maroaria na mũgambo ũmwe maroaria na mũgambo ũmwe baba maroaria na mũgambo ũmwe baba maroaria na mũgambo ũmwe mwathani nĩ tondũ no wagĩrĩire nĩ kwĩna andũ nĩ bamĩrĩ thaa ici matirĩ na mawĩra angĩ nĩ hiko ciĩna thĩna mwathani angĩ nĩ mbeca nginya matarĩ Ngai matirĩ na thayũ mĩciĩ ĩngĩ ndĩrĩ na thĩna mũthamaki tondũ mwana ona nĩ ũrire ona ndũĩkaine athire kũ mũthuri ona nĩ ũrire ona ndũĩkaine athire kũ mwathani angĩ nginya me mabũrũri ma nanja maratũrũra magatũthikĩrĩria matirĩ na thayũ tondũ harĩa maretegera nĩ mekwandĩkwo ona angĩ nĩ marabutirwo mwathani matirĩ na thayũ angĩ maragio nginya maraho moru mwathani makamahinyĩrĩria magatũma makao matarĩ na thayũ hĩndĩ mũthamaki twatangatha ona kwahena mahinya ma ngoma maramaikarĩra twatangatha thayũ waku rĩu twatangatha thayũ waku rĩu twatangatha thayũ wewe mũnene wa thayũ Jehova thamaka ngoro-inĩ cia andũ thamaka meciria-inĩ ma andũ rĩu roho mũtheru wa Ngai ugĩte itunda rĩa kũrĩmwo nĩ rĩa thayũ twatangatha thayũ kũrĩ andũ aya mwathani kwĩna andũ angĩ thaa ici matũrĩte mũrĩmo maneririe mũno nginya andũ matirĩ mona thayũ angĩ meterete maratathi mothe matirĩ mona thayũ angĩ andũ
mehokete nĩ mekomandĩkithia wĩra nĩ mamatiganire makĩhoria thimũ matiũ nginya mathire kũ na matirĩ na thayũ thaa ici Mwathani nĩ twakĩaria thayũ waku nĩ twaria thayũ waku kũrĩ andũ acio Jehova angĩ mũthamaki nĩ ciana ciretĩkia nĩ gũthoma no nĩ kwagire nginya mbeca cia kũmathomithia mathiĩ college kana university Mwathani twatangatha thayũ waku wonekane ta mũthamaki thayũ ũkuĩte maũndũ maingĩ Mwathani twatangatha maũndũ macio mothe makuĩtwo nĩ thayũ Jehova makoo kũrĩ andũ aya nĩ twatangatha aya mũthamaki nĩ ũkũmahotanĩra Mwathani nginya arĩa marwarĩte thaa ici me thibitarĩ matirĩ na thayũ tondũ nĩ ũrĩa arwaru angĩ nĩ mbiru magĩte nginya thibitarĩ twatangatha thayũ waku wanjie kuonekana twatangatha thayũ waku wanjie kuonekana twatangatha thayũ waku wanjie kuonekana nĩ twakiria macukani nĩ twakiria magongona mothe ma ngoma nĩ twakiria njemo ciothe cia ũrĩa mũũru nĩ twakania mwaki wa roho Mwathani twatangatha rũirigo rwaku Jehova ũgĩte mũthamaki arĩka kũmagitagĩra andũ aku Jehova ũrorekereria arĩka ku ng'ongo ciothe reke manjie gũbutia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩũru kwĩgongona kũndũ gũbangĩtwo maũndũ moru Mwathani reke rĩka kũmanjie gũtheria manjie gũtheria Mwathani kana thĩinĩ wa nyũmba reke mĩrimũ yanjie kuma reke mĩrimũ yanjie kũrekia andũ reke kanca yanjie gũbuta Mwathani reke andũ manjie kũhona reke meciria manjie gũcokera andũ Mwathani reke mothiũ manjie gũcoka Mwathani reke maniro manjie kũhingũka in the name of Jesus Christ reke mũthamaki matũ manjie kũigua tondũ wĩkaga reke hinya kuonekana magania maku Jehova reke matathiaga manjie gũthiĩ rĩu ina makosha la bagala taramanda reke mũthamaki magũrũ marohetwo manjie kũhoka reke mũthamaki magũrũ marakuĩte Mwathani manjie gũcoka rĩu in the name of Jesus Christ Mwathani ngata nginya stroke reke stroke yanjie gũthiĩ rĩu stroke ndagwatha ndũrĩ na kanya rekereria rĩu marala bosha la Mwathani ndaria stroke nĩ yahonwo rĩu stroke nĩ yahonwo Mwathani moko matarakũnjĩkaga mũthamaki nĩ makũnjũka moko mũthamaki watho matahota kũruta manjie kũruta wĩra moko mataranyitaga kĩndũ nĩ manjie kũnyita kĩndũ tondũ mũthamaki nĩ ũreka ndagĩtangatha wega waku na ũhoti waku Mwathani asima nĩ yahonwo rĩu in the name of Jesus Christ Mwathani asima nĩ yahonwo operation yarĩkwo Mwathani nĩ yaga rĩu nĩ yahonwo rĩu in Jesus mighty name Mwathani private party ehingĩte ndatangatha nĩ yahingũka thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani arĩa marathikinya kahinda kanene thakame nĩ yathira kuma ũmũthĩ nĩ yathira kuma ũmũthĩ Mwathani Jehova rũrĩmĩ rwitũ hĩte rũtiraria rũrĩmĩ rũu nĩ rwanjia kwaria rũrĩmĩ rũu nĩ rwanjia kwaria ĩrĩtabato biko sharia balato bia ndatangatha ũhoti waku Mwathani ndaria mũthamaki rũirigo ndaria mũthamaki ũtugi wa kuonekane ndaria mũthamaki thayũ wa kuonekane ndakiria magongona mothe ma iria-inĩ ndakiria magongona mothe ma masonika ndakiria magongona mothe ma satanist na illuminati mothe methaga ũndũ ũtukũ na mũthenya mothe mahinyagĩrĩria andũ ũtukũ makamaitaga ũtukũ mothe mathiaga thĩinĩ wa mĩrĩ ya andũ mothe matũmaga nginya nda cimbe mothe matũmaga andũ nginya magĩe na growth Mwathani ndaingata maroho maya marehaga growth right now in the name of Jesus Christ Father ndatangatha rĩu mũthamaki rĩera rĩrĩ ũrokũri ndatangatha ũkũri rĩera-inĩ rĩrĩ ndatangatha ũkũri rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani ndatangatha ũkũri rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani Jehova nĩ ũgatandũ kwĩna andũ indo iria maratahĩka ikĩgũaga matiramenyeru mako jobi mataka mashobia kaya all forces of darkness powers of hell Mwathani ndaikanja ndaciraga ndaithũkangia ndaripata mashopata rama gota kazibia nĩtũkũĩ Mwathani we nĩwe baba witũ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku we nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩwe twĩhokete Mwathani ndaria kuma ndagĩka-inĩ ĩno ona ciana cia magũrũ mũthamaki igĩte ironda reke ironda icio cianjie gũthira Mwathani ũyũ kwĩna kĩronda kũgũrũ gĩtathiraga Mwathani kũgũrũ gũkũ kwa ũmotho ndatangatha kwanjie kũhona rĩu ndatangatha kwanjie kũhona tũgũtĩa mũthamaki wa thayũ to thayũ waku nĩwonekana ũhonio waku nĩwonekana ciama ciaku nĩcionekana nĩtwagwĩta nĩwaigua na nĩwahingia Mwathani Kenya nĩ yaku Kenya ĩ moko-inĩ maku mũtongoria mũthamaki ũrĩa ũraingĩria moko-inĩ maku gavana ũrĩa ũraingĩria moko-inĩ maku senator women rep Mwathani MP na MCA moko-inĩ maku twaria wendo bũrũri ũyũ thayũ waku na ũhoti waku na magenia maku na we ũrogocwo na wambarare igũrũ rĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen amen. Meaka, Dumaine no theri
Hey, that was so powerful. Na amani ya Mungu iwe nanyi. Gatho nyingi muno makiria ona ni nyuo muiguire ni kwina mahoya na mwetikira guka tondu ti andu aingi mendete mahoya na aria mamenda maturagio nimo na gutire kindu kiega ta guturio ni mahoya wae kiria kiambitio na muri gituragio nomo. So thank you so much. Na before jugete odo wothe kejekire namba ya Reverend ngorage no ne ibada na koguo no wega we otoima na hakuruta sacrifice offering rene hinda riega muno makiria ona no urute offering ira gucia thayo ngumeta atia offering ya thayo tondu ne twetia thayo rikoguo no wega omerute ita offering ya thayo. It is very much important. Na gaya marathimo mu nambere ko ni 0726511792 0726511792 na uhorosho gukoro uri mwega. And we thank God for mundu wothe ugutwirораgira na muno makiria mundu wothe tukakira mundu wothe uritwo ni thayo riu no ashoka kwambereria riu guthie na mbere kugondoka igwena wasi na ona we uguka kwirorera ihoya riu mahatha macio mangi ungiuka uritwo ni thayo uroshokwo ni thayo. Wow, Reverend, that was so powerful. Yes. Eni Ngai ni kuratwariria andu thayo nego andu ringi kwina andu ona togutwa nginya maundu ma mucio muno na thayo nego ona ringi aretikagira Ngai ringi gwikinya hane ukorwo nete wira kana etikagia na ukorwo nginya hikite no thayo wa Ngai nego ona tagitarika uri utari ni ukurutira thini wao ndetike nginya bururi nego thayo ni kuonekana. Wow, tugagicokia ngatho muno makiria na ere tha ici gutiri undu ungi andu mareciria tiga ithurano na nikio mwe tutoima na maundu maingi muno tukwendaga o ihoya ona ni ndaigua ndina thayo tondu ningubataire iri mundu athie kuhoya ukaigua ca urahoya ritho rimwe ri TV-ini Ikugo channel eno ni ya bata muno kuri inyuĩ na nĩ ngwenda kumenya akondu subscribe ite because we will still come back here githurano kianĩrĩrwo na Ngai tutiwe gikanĩrĩrwo ri Ngai ateithie tugakorwo in a position ya muthenya ucio ndugathira tutokite haha nigetha kwira Ngai ni wega ni mahinda ma gucokeria Ngai ngatho ona kuhana uria kuhana ni mahinda ma andu aingi kiria kira tumone ngoro cio igithinika to ni moyo bururi uyu mena record cia hau gatene ndia turongorerie maundu maria meru Ngai agutwikira tuthie kurora kuria tumite turore kuria turathie tondu ni kwega gukira kuria tumite bururi wa Kenya ni ugimarite na ngucio gimarite kuma twamenya Ngai ngucio 27 twina kaukunderu higa kumenya na gutauko maundu ta tumenyete thutha uyu ona kajeru ni kora hoyo muno we kora hoyo muno kora hoyo muno ndio twina kauregeru fulani kugo twakorirwo twa anawea kugo tugacokeria Ngai ngatho na kugo ikondo subscribe ite thini wa channel eno please do o thaici kuruka hau the confirm kana subscribe ite make sure no one subscribe ona ko no subscribe aita tamatano todo this is what you needed right now. Sure. In fact ona ithuĩ nĩkĩo tũgũbataraga so we tutiuma na choice ĩngĩ tũrũkĩu tũbataire thaici na nĩtarĩrĩ nĩtawetereire maumĩrĩra ũcokererwo matikũheanwo na nĩmogwetereire rĩu namo mahoya nĩmo tũgũbataire kũringana na rĩera rĩrĩa rĩ social media tũgũbataire mahoya nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria na karibu sana Mr. Maina. Thank you muno brother. Yes. Nĩguo niĩ ndĩkĩrĩ mwega mũno mwathani agocwo mũno. Good. Yes. Aini ndoka. Karibu sana. Ndina thayo mwingi muno na ndũrĩ wanyihanyihĩra thayo na ndiĩ ndetikĩra kũhingũrĩra ngoma kamurango ga kũnyima thayo. Nĩguo. Aca niĩ ndĩna thayo mwingi. Yes. Niĩ na family yakwa na aruti akwa othe a wĩra na arata akwa othe ithuothe twĩna thayo. No mie thayo ũkĩonekana thĩinĩ wa bũrũri-rĩ wambagĩrĩria na we mwenyewe. Ugathi wambatĩtio ũguo tondũ rĩrĩa twaga thayo niĩ ndakorire na thayo ndambia ũkũrehe mbara nawe rĩ
Thai wambia haria waga haria thuthi wambatite. Inge twenda gwitha mithemba itatu. Yes. Ala. Gwitha mithemba itatu. Wa mwiri. Wagora mbeca. Hena peace of God. Yes. Ucio ukaga wahonoka ri roho muthiru wa Ngai ri akoheaga agekiraga thayo riko ritunda ria roho. Ucio ni ratoro that surpasses all human understanding. Yes, niguo ucio. Yes. Na hena peace with God. Aha. Hena thayo na Ngai. We na Ngai mutiroranu. Riu ri we ri no ina na Ngai. We ni honokete. No hena peace nao na andu. Yes. Hena thayo ru taru ni na barothi tu na thayo nake ndi na bara na barothi. Koguo God na thayo thiini wakwa. Yes. Thayo na Ngai na thayo na andu. Mithemba igana. Ndina wothe. Riu ri ni njire andu acio mararũgamĩte iturwa itiganĩte ndĩmere atĩrĩrĩ Kenya no ĩgũthiĩ na mbere matongoretio nũ nĩ arĩa marakĩhara igũrũ biũ tigana ndeto icio ingĩ ndĩrĩa ũragĩra tigana nayo ndĩmere atĩrĩrĩ thutha wa gĩthurano rĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩ na Kenya ndĩkũrũgama na mũtũrĩre ndũkũrũgama no nginya tũthiĩ na mbere na no nginya tũthiĩ na mbere gũikarania ũrĩa tũikaranagia o mũndũ na mũrũ wa nyina mũndũ na mwarĩ wa nyina either kana nĩ your blood brother or blood sister ona ko nĩ andũ angĩ those are your brothers and your sisters na tũkorwo tũrĩ our brothers keeper mũndũ ũcio mwĩ nake mũige thayũ nake nĩ tondũ wona mũige thayũ ũguo rĩ bũrũri wothe nĩ wagĩa thayũ na acio mararũgamĩte rĩ kwĩna arĩa marahotire gũkorwo nĩ mathurwo mucokerie Ngai ngatho na wĩra ũcio mũraheirwo nĩ raia rĩ mũthimũ mũrutĩre na ngoro njega nĩ tondũ mĩaka 5 yathira rĩ no mũgacoka kũrĩ andũ arĩkũ gũkĩmera wĩra mũrarutĩte na wale othe mararũgamĩte tondũ nĩ wangũcia mararĩngĩ mũno rĩ arĩa matanona kamwanya ga gũkorwo magĩthiĩ itura itiganĩte kana kũingĩra kũrĩa bunge rĩ ndĩmere o ndũ nyũrĩ gĩtũmi no korwo kahinda gaku gatirakinyĩte na no korwo hihi harĩ o kaũndũ Ngai arenda gũkũbundithia koguo mũndũ akaigua kwĩima atĩ ningĩ into nĩ stress no tugaga hingo ciothe wega na ũru ũkĩhappen rĩ nĩ harĩ gĩtũmi koguo mũndũ ehe thayũ ũndũ ũcio ũreka mbere ũrĩa ũthiĩte gũthurana rĩ thiĩ na mbere naguo tondũ ũcio nĩ wathira na ndũngĩcenjio rĩu lazima maisha iendelee koguo andũ othe magĩe na hinya na magĩe na thayũ na ithuĩ tũrahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itura ciothe kũndũ guothe kuma kĩanda nginya ithũĩro thayũ tondũ wona kwagĩa thayũ rĩ ithuothe twagĩa thayũ na tũhota gũikara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩa ateti mena thayũ mũno tondũ no muona nĩ athire ngobu na nĩ aragũire ati na nĩ mũndũ wĩna influence nene mũno makĩria ũcio nĩ mũndũ ũkũbatara nginya thĩinĩ wa media ciothe akorwo akĩrĩhwo nĩgetha andũ atĩ angĩ matarĩ na thayũ rĩ mebundithie nake wĩra ũyũ rĩ ũyũ one ngobu thaa ici by the way na nakwĩciragia wow ngobu yes no menye rĩu we kwanja we kũruse no hĩndĩ auria kiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ wĩra ndĩgũrĩa nĩtamenyaga nĩ wagakĩgũa no nĩ wega rĩrĩ ena thayũ ũcio naguo tondũ nĩ kĩonereria kĩnene mũno nginya kũrĩ andũ acio angĩ ona konyora kombete rũu nĩgetha ũrũgame rĩ ndũkamake rũni no ũkũrĩha na Ngai nĩ gũtũma njĩra cia gũtũma mũndũ ũcio mothe magĩrĩre he maũndũ tugaga atĩrĩrĩ nĩ mathiĩ ũguo angĩkorwo ndũngĩcenjia ũndũ ũcio rĩ then iganana na ũndũ ũcio wĩho ndagĩka ĩno nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tondũ ũndũ ũyũ tũraharĩa ũrĩraga kwanja ũrarĩra wĩthi na handũ ũkĩrĩ na warĩra rĩ ndũcoka ũcokio mwena ũrĩa ũngĩ koguo no kwĩongerera kĩha makĩria nĩ kwĩhe hinya ũrĩa gũthiĩ na mbere rĩu ũguo yes wow rĩu rĩ mwĩ tũtiuma na ndeto nyingĩ mũno makĩria ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa andũ othe mara focus na gĩthurano tukwenda na ithuĩ focus na mahoya ũrĩa nao mara focus na gĩthurano nĩ koguo tũgwĩka announcement igĩrĩ nĩgetha tũtirihere hau na hĩndĩ ĩrĩa tũigire nĩ marabatara an extra hour ĩrĩa ngwĩciria tũthiĩ gwĩka ũmũthĩ ngwĩciria tũkambia next week tondũ mwĩ tũma purpose itũ ũmũthĩ tũbataire mahoya tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa thaa ici kĩrabatarania ngwĩciria tũgakĩambia next week he madamu ũrarĩhire mĩeri 2 aya he madamu arĩhire mĩeri 2 aroiga nĩ arĩha mĩeri 2 ũgongererwo extra hour oruga ĩrĩ ĩkũrĩho nginya mwaka andũ anĩa kĩndũ andũ anĩa kĩndũ nĩguo wega tondũ rĩrĩ rĩmwe tũtigagũrwo handũ tũgatigwo tũhangĩte kaũndũ keho no nĩ tũrigwo tũgwĩka atĩa rĩu tũgakiuga no Ngai ũragĩtuonekanĩire mwena ũcio mũndũ ũcio arahutio arauga tuongererwo nawe ũrahutio ũragĩtĩkĩra ithaa rĩrĩkũ by the way tondũ nĩ angĩrogĩrĩrwo rege rĩu one megũtua itua moige ka mekwenda
ikori continuous kana a breakdown atau tuka twambia topic akorwo ni tukumurika maundu 10 hihi magathie simu tondu he challenge imwe koragwo ho ugikora kindu kia mathaa meriri ni unogaga uri hasa mambiriria ha koguo they need to decide between igathie continuous 2 hours kana toka break either tugeka muthenya tugeka hwaini the same day so anyway but we shall decide tugure nete wega but he mundu rutire kuri ha mieri 2 wow that extra hour koguo tukakimucokeria ngatho haria hothe akiri tareke nyambe kurie yes ucio urarutire ari he mieri 2 extra hour ri koguo ona ni ngienda kuongera mieri ingi 2 ri ndingereirio emwetekeria how did I by the way how did I siwa kufanya hivyo niä rä reke ngwä re ma niä tondå he maå ndå makwa maku na maitå nä guo rä u å rä a moikaraga rä nä å ngä njå rä ngiuga atä rä rä hihi no korwo hihi gå tirä hagwo ä no korwo hihi nä å ratå rutaga wä ma nä guo reke ngwä re ona andå aingä makå roraga ha reke ngwä re atä rä rä nä makona thimå ciao guo na nä moä rä rä a mathikagä rä kiugo no matikorwo moä atä rä rä atä kä o kä u nä gä korwo na ngarama nä getha kä makinyä re I can tell you time goro akorwo niä tå korwo na inyuä na ndiå rä nä kuona arä a mamwä roragä ra rä meciragia atä robe no gå kokaga akamahe kiugo na akainå ka matuä kiugo kä u kä rä ngarama nä getha kä makinyä re by the way ona indamenya å må kä ngarama nene må no tondå no ndä na aruti wä ra anana tha ici by the way aruti acio wä ra anana kana kwä na ithurano kana gå tiri kana kwä na wä ra kana gå tiri no nginya mahe må cara go stream ni we internet ya go stream we ni wikira internet kuria kanitha-ini internet ya go stream ĩ goro mũno nĩ ũndũ wa stability ĩno nĩkĩo wona ĩte kũrenga kuona internet stable it is very expensive we ni wĩ gũkũ tũtingĩrĩhaga raithi tũrĩhaga mĩrongo ya hingo 5 koguo nĩ ũrakĩmenya rent ye tano ti kaundu kahuthu koguo ko make sure kiugo gĩkĩ nĩ gĩathiĩ kĩ uninterrupted kĩretwo gwĩka baruthi rĩ no mĩona nĩ ndamenya rĩu nani rĩ tondũ maũndũ matũ tũtigĩrĩ mĩtambo itũ mĩtambo-inĩ rĩ nĩ ũkũraria ka procedure kau nĩgetha na inyongere mweri ũmwe koguo tũkorwo twĩna mĩeri ithatũ mũbuatanisho ũguo tondũ ona inĩ nyotagĩra kiugo kĩu nĩ nyotagĩra by the way tũkorwo ona niĩ rĩu nĩ ngwenda onokorwo kahinda kanene ga kũũria ciũria bas ciũria cia ground rĩ rĩu nĩ ndĩhotaga gũciũria ciagĩrĩire rĩu by the way ĩno nĩ media these are whole media nĩkĩo ũrona ta rĩu thaa ici rĩ nĩ tũrambirie kuoya movie we are also creating more channels one the movie yo itũ ĩna actors makĩria ma 40 you need to pay them by the way people don't know atĩ ndĩramarĩhire ona itoe movie ĩno kana nĩ ngũmĩtwara kũndũ andũ 40 makĩria ma 40 actors na rĩu acio nĩ actors gũcuti nyamũ ĩyo kũrĩa mũroera venue kĩndũ gĩothe kũgĩra actors acio harĩa magĩrwo nĩ ngari igĩrĩ magacokio nĩ igĩrĩ kĩrĩa marĩrĩa I mean but what we do is that we are trying to create platforms cia gũtũma andũ mahote kwan koguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũbataraga backup but we sometimes we are silent tutagĩrĩra ngai ithuĩ tũkorwo tũĩ atĩrĩrĩ barũthi na studio etaga mũndũ ũrĩa kwenda kamũrehe agageka ũrĩa kwenda ageka atĩa akainũka ũguo nĩguo tũgotwo no menye ngwĩragwo ũndũ ũmwe no nĩguo ndararia niĩ ndarie kĩnground tondũ andũ arĩa mamwĩroragĩra rĩ aingĩ ao matiũĩ ũguo by the way matiũĩ ũguo in fact studio ciĩ goro mũno by the way let me tell you aya ona ndĩmaigĩte maica we nĩũĩ studio ĩ hakuhĩ nĩ njũĩ studio if I was to be strict na airtime ĩyo ndĩmaheaga ya ithaa na ngakĩria ithe ndiagĩthiaga mwena no gĩtuĩ ũrĩa ndarĩ ha ithaa ndikĩũĩ atĩ arĩmwe ndagĩka 20 ĩyo kamũira ũgeithia andũ mere wĩtagwo ũrĩ wambagia korwo wĩragwo mwana atĩrĩrĩ ndio kwatwo ndagĩka rĩgũrika tũmaheaga ndagĩka 30 ciako ciĩ 30 koguo angĩtwĩtwo nĩ ekũhunjia rĩ ndio kangambia kũhunjia rĩ hunjia ndagĩka atĩrĩrĩ ndagĩka icio nĩwe warĩa ndagĩka icio 30 mwarĩtio ũguo rĩ ithe itiakinya heka bato ndona anyita ũguo mũtito agekĩra rũbatĩ rĩrĩ agacokia no nyũrambia kũrengwo rĩu ũkamenya we nĩ kwĩrorera rĩ okay ma studio ciĩgoro actually let me tell you harĩa tũrĩ thaa ici ndikahe mũndũ ũmwe njiguire uga TV nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano kĩngĩ kĩroka rĩ tũkorwo tũkĩtũmĩrwo poster na thimũ itikambagwo na gũkũ bara so kũiga studio digital ta ĩno yakwa it is very expensive
but why the thaa ici niho irathi ungirwa movie iria turoya thaa ici movie icio iriguragwo na link online kana ukerorera social media ini YouTube ini na kuria kungi koguo ri the haria rorete thaa ici ri ni digital nina ndiria kihathu kinyikari tuhane America tugatia tugithi kwararaine guku tucagoranagira kinya guku no gucira haria turi ri haro ikinya twakinyukia tondu ngwiciria kungiaga gucenjio ndu no mweri Kenya no ikoniria thiini wa Africa ngima so ni the example ya andu aria marathukuma kugerera studio cia social media sure digital studio yes ati ni rahota ku employ andu anana na digital studio ti kuhuthu to no wage advert andu monaga ngithie maridi ngithie matu ngithie kuria kungi ngoragwo ngihuthika ta influencer kuri maina nigetha still hote kuri tondu ona riu haria makinyite kambuni marabatara online tondu andu ingi maratinda thimu-ini nigetha mahote kwendia ki products koguo no wega na mundu wi anarogame ona kanitha covid iratumire makanitha mathie wakora muhunjia haria ndoi nginya ni gubatara itawa endumaini no ni kuhunjia arahunjia exactly tigaro ni mundu covid iratumire tukorwo tu digital kuma hindi na ndiri yathira riu ndiri yathira ungora hiko cio tukorwo tu Facebook live kana ine gutu niguo ngatho nyingi kuri ucio rakirihire mieri iri nigetha ithaa riu rimwe riongererwo we thank God for you na thank you muno Mr. Maina ona keneiga ni tuguthie keheri-ini nigetha onekane kuongerera mweri mugima so iyo ni mieri 3 uninterrupted niĩ ndĩ na mabaruthi rĩu ndĩrari haha ta mũtungatĩri na mũnabii wa Ngai nĩguo mwaka mũgima yes ũkona tongĩrora twarĩhĩrĩra mwaka mũgima wow nĩguo na ithuĩ tũmũhe kiugo full time mũndũ agĩkĩra mũndũ ũge mweri ũmwe kĩrĩa ndĩkũmĩreri yasho ĩni mweri ũyũ nĩ niĩ kuica wow studio ikarama yeah nĩguo ri Mr. Maina ni kwendaga turore Balozi Ridge tutigitie Brotinya na hari mundu ai interested na kia kimwe kuguo cikahana ta iratigara ithatu no tundu ndarihite ke tombe tuciite inya producer tatuonie Balozi Ridge no andu moe gitengera no andu matiwe gitengera ni kuigwa mameiguaga matiwe gitengera ni irakura na mukurire uri gitengera ikurite nayo andu aria magurire Balozi Ridge kiambia ithu tutingihota gucenjia thogora wa kumwenderia no mundu wagurire Balozi Ridge kiendia korwa ni kwendia rendia thaa ici ona no kumera atiriri mundu uria tukiambia Balozi tukiambiriria ri shangwe na vigeregere shangwe na vigeregere yes turuko ni kwendia rendia thaa ici korwa twendia ici ntariri ni tera twendetie riri iri ari ya mbere etagwo Kisajuan Kisajuan twendirie plot 1.5 ugo turarira ikeno plot iri milioni 5 bas no menye Kisajuan na Kisaju 2 itirehaniririe Kisajuan na Balozi itirehaniririe no ni undu uria ramakira tigana Kisajuan Balozi Ridge tu ni guthire rathira ri ha twambite gutake break tukiingira maridi na matu na kiria na konza ithigite Brotinya aria magurite ici ci hau inyanya ri yes korwo ni kugura turagura kurio takambuni korwo ni kugura turagura ri gwiciria badala ndo marona bica-ini na ndimere tiriri kura ni kundu urathi wake mucii kirorerwa yes kore niko ndurabatara guthi wake maconetie mwe ya hinya muno tondu no grani basi kire market kundu kuguo guo ri ona enyo kumenya dia kule tothia kuguo guo ni basi maturagia atiri riu mwenda kwenderia ni acio tondu marenda kinya kumenya andu ni basi yao maroko mari ariku ni andu megwaka na ona njire hana atia tondu ni kundu kwega na haha ni mita 300 kuma highway ya Namanga exactly na ndagika 10 kuma Kitengela town yes niguo na tutirendia goro turendia 2 points tutiracenjia thogora no we wagurire thogora ucio no ucenjie yes turendia 2.6 million mundu wa cash 2.4 na mundu wa installment akiuta deposit ya 750 icio ingia kari hakahora kwa ihinda ria mwaka umwe title ci tayari twali nacio nginya site itigarite Brotinya peke yake title cie moko na andu aguku mai na bahati nona gitengera ici marona ene gitengera nona ugira ithiro na estate haria kwina developers ingi muno makite manyumba guku na ngiona ni mendetie na makarikia project nona estate haria ri haria thutho ni mendetie project na ikarika na igaikarwo na to area no haria tutangethire tugithia na drone barabara kundu guothe kwa hena estate nyingi muno ciakitwo na igaikarwo na andu ingi ri ici ni maroneka magiaka residential muno
muno ona kwena makabuni maraka nyumba nene magacoka makendia ciothe ya sure nikuguo no menye ona tariu ona haha turamonia ri ona tutikinyite Gitengera tauni haha ni nja kidogo twaguo barozi thiji riu na koguo ri Gitengera tungitwaria drone town center ri ngwiciria ni nyohoro munene nikuguo ri no koro dry na idea ginya ne ho giaka tondu andu ingi marathi gukiri mundu rathie retire hano wakeka mucii gaku kega ga guthie retire no wakire mwana waku mucii we wiria giri gwakira mwana waku mucii kana ona wo mugunda ucio wambe ukire naguo no igwo ro appreciate na ihenya na manga ne barabara nene ya guthie Tanzania ne thiete Tanzania na manga highway ino yumite Gitengera we are talking of 300 meters kuma na Gitengera yukite tamburukite roreta kunyitana na Isinya ona faruta kagure tiriri yes nituge wetao ni wo expressway ona toka kinya Gitengera ndaka cigana expressway wetao ni join kire expressway Gitengera ona toka kona ndaka cigana agikora kuma Westland guka Murorongo ni ndagika 15 ri yes nduki imagine we town kuthie Gitengera ni ndagika ni kindu ndagika 8-9 tondu hau barabara kuma Murorongo kuingira Gitengera ri ni guikuruka na kuingira ni guikuruka na kuingira yes oroima expressway ugaikuruka ukaingira na hau niho ni gwatuika atiriri atwana expressway yari kari burati cia Gitengera miaka iri tatu iroka ri ni gukorwo kwina goro munene muno ondu andu ingi bataka afford ona guciona ni thina tondu andu ni mendaga kurora kuria marathie gwaka kana kuria guikara ri mithire yaku ikoragwo ihana atia no rikana atiriri ona wabata guo umite Gitengera ri to kunyita una ngari umenye heka mugithi gakorwo na hau ona wakona yes he mugithi SGR ati no wigire SGR ningi gutware town koguo Gitengera ni kundu ingira mundu ati kwina future ya iguru muno future ya kuhu ungirora wega ri ni ukuona ati ni kundu ungitura ukarutaga wira Gitengera town oika Gitengera no ona umite Gitengera thina chana afu gutiri kundu kuroikaine na jamu ta Gitengera ni ndu wa Mombasa road yes ifaki mundu akura ndi Gitengera ukai gota ngioka town raici na ndika ni kumuginya expressway yako ni kora twikire ndikora nditako dikogesto tondu ona guku ngi matarari hira ri gutinyi na jamu fact ile cio tugithie nginya tugithie konzo thiaga nywe no ya hindi we expressway giakwa urataraga uraingira thaa cigana kae tugithie kwa twathire kanitha-ini ri giti jamu yatunyitire tugiturua tukirigwo na gutuguthiaga koguo ndaika no tuge Gitengera mundu university na Gitengera na muno muno Barrows Ridge ri ni andu magukome mbere muno na inyu magurite Barrows Ridge na inyu magurite ri by the way gumenyithie no meto heta kaita kamwe ko muko makiriha majority guchene kurikia mararikia uthi marihite ri mathite marihite gukia marathi marikiriti uguo na twamerire title deed cia tayari ciho koguo no kone tukwanira muthenya wa guthii wika transfer ugabuti ni cigana Burotinya na no igore de he mundu uritie imwe koguo angekire igukoiriga itigarite 3 no fona tugucieta 4 ndakirihite sure good koguo deposit tuigane 750 kanere ona igwo kuruta mita ndu no kuhika kuruta na tutaito cieta yari ri ono ngigwo kugura cash no transfer tu wikira in fact cash ni urahonokia 200 cash ni 2.4 yes twaheaga andu aya Barrows Ridge care Dayapwani koguo mundu ena kiake gimada na baada ici cirio ho by the way twacigire kando na taito akiririkana transfer ni free exactly yes na by the way hebe cicio wagura kuria Barrows Ridge ri hatire beca tugwitio na cirigio na cia transfer ona cia transfer ya kuria Dayapwani tutiragwitia ciothe tucikite ni inclusive turakuya just for free yeah koguo oroshi ohano gwa na no wega turirikania andu wa kuria Konza andu wa global residents mundu tarikitie kuriha ona niguo goda kumera ndimera telefaru ni tondu ntwereire andu aya na tukimera ni tureka transfer niguo ya broti icio tukimahenda ahenete ndeni ira mweri 10 tobete tukugaya 30 wewe uko kijira ehe nyoru andu ria marihagwo ri tumahe kinya mweri 10 ha na tugitikira na gwiciria juge kindu 90% ni ma compliant maundu ma muthe tugite document cio ni nginyu ni marikitie kuriha the only 10% ri ona ndatika ndahena office kuria wira-ini ndauga mera atiriri reke tumaririe ni tondu wona twanena title cithie transfer ri yaku etari hori garama ya go transfer ri igakorwo imwena waku
to turahuthia wira uyu no ko cirathi cia hamwe cicio niko taito cie moko uguo no transfer na cie hamwe ko hinde yatigwo na thutha ri umenye ni tuguthie kagarama keho gako ke extra na kamurunya karugamirira na nikio ndamera ni wega mundu uri nigetha uge ni nditari ni ngarugumira garama iriku garama iyo no ti andu ingine ni andu meguko ma comply wega na document ile ciothe tubetitie ni tunengerete actually ke gwire ni githurano gitumite tuko tutacinianite haria maundu ma stabilize wega ri na registry wona gwacokwo ri no gucinena twa by Monday ni tugacinena ni getha cithie ni getha ri tugithie na kuria kugu tuguthie project ino ingiri taito cia group residence cikorwo ci moko right na twacinena cia group residence ri twabiri ni process ya unity tuguthie uguo tucirutete uguo tumanengerete uguo yes andu unity yake ndenyu muthie na mbere na kuria unity yake ndini thiru na tambe otige wona group residence gugikinya hwaini ri ni kuheana muzimamo mwega nigetha na rucio no umire hangikorwo he plot igũkorwo yonekete ri tumeneane no unity yake ndini rathirire unity gũtirĩ plot itigarĩte na twathire rimwe ku abatige athiĩte kwanja gũcokia ngatho tũkĩge atĩrĩrĩ unity yake tu kana unity yake ndire twathire gũcokia ngatho akĩka twathire ritare rĩa kũmĩhingũra na gũcokia ngatho tũkĩhingũra konza 3 rĩrĩa gũcokia ngatho rĩ o harĩa twaingagĩrĩra rĩ tukiuga na ĩno tonyũrũgire twendie rĩ tũmĩrugurie na mahoya tũthiĩ twacoka kũu na nĩ arathirire koguo rĩ rĩu global residence no tũna buroti kamwe he mũndũ ũrĩhĩte na ndarĩ buroti nĩkĩo andũ gatirĩrĩ nona by hwainĩ mũndũ ũcio kũmũhe riboti nĩgetha tũmenye kana mũndũ ũcio nĩekuona buroti na ngai akĩrĩ mwega okay yes ndiramenya rũciũ kana tũgathiĩ Miami rũciũ no twambe tũtĩrĩrie nigetha tumenye next week nigetha muthenya wa Thursday tukamarĩria cia Miami na Friday tugicamania kuo tũrona nĩ gũthira rathira na nigetha ona nĩnjũ no meteire nginya by the way rĩ nyambe kwa update cia Miami Miami rĩ andũ arĩa othe magũrĩte phase 1 na phase 2 please wona mwa receive message kana wona office ni gugwethaga ri ni wega reply na ihenya ni tondu ni hindi turahaririria uhoro wa title cia Miami koguo wona wetio document iria gwetio ri cineane tafadhali utakodire no menye wega wona waheana document iria kuheana ri icio nicio tukuhuthira thini wa wega transfer na wona wacineana tutigukwe chance ya gucenjia koguo onene cie final tondu rakora atiriri mundu nyaruga atiriri okay ni neana ciake mugithi kutatete wakora atiriri ndrecirie wandika my son no hindi yo ri citire gucainwo kwa registrar ndrecirie koguo ni wega uconsult na ubange mibango yothe ni ta document iria gutunenga cia transfer ri icio nicio tukuhuthira ungigaciria gucenjia thutha ucio ri ni ugakorwo ugithie garama ya wika transfer tondu thitu gakorwo gikiuma ritwa riaku uguo na ni wega ndimahindira ndimera atiriri hare Miami Gardens phase 1 na phase 2 ni twigire phase 3 na gwenda gutari hagwire phase 3 ri itigete plot 55 peke yake 55 plots icio turathi na count down 55 koguo ri mundu urendaga Miami this is the final call na riu thikiriria hena offer twa mahete ya kuiga deposit ya 20 ni ndĩreciria offer yo nĩ thiru riu ya 20 riu twihara twari ha 50 no mĩo tũmĩhete offer tũtangĩmenina next week tũgĩthiĩ kwa Friday tũmenina hĩndĩ ĩyo mundu te ukorwo atumite by hĩndĩ ĩyo riu enja wa offer kuri mundu ureteire githurano uririkane kwĩ mundu ureteire githurano no menya andu makirite na mbia mihuko tareke gigutaririe ke ngwire nona we uraigite mbeca ciaku ati kado ati ndukamba kugura Miami ati ndu wa githurano gutire handu Miami na githurano cirokanirwo ni tondu wa riri nona muthu ni kira guthie Miami guthie na njika maundu mothe na njoke hatire kigirio na kimwe watire ungigituthie kundu kuu ni ndĩreciria atĩrĩ ndĩreciria tũmongerere wiki ĩmwe tũmongerere nĩgetha mũndũ ũtaraiguĩte rĩ egũkĩte mahoya nĩ iguĩra haha reke tũkiuga atĩrĩrĩ yarĩ ofa ya mũndũ kwenda aiga deposit ya 20 no ofa ĩno ĩrathira mũico wa kĩ wa wiki ĩrĩkũ warĩ tũmahe nginya Monday kumania na hau rĩ broshi ici itigate 55 rĩ tuguciendia na uria turaciendagia mbere yo deposit yuko ya 50 no between now and Monday wina mweke wa kuhota kuruta deposit ya 20 handu hore turetagia 50 between now and Monday we ataraiguite andumiriri yo it is your time na twakinya hindi yo to nimenya wenda kundikira deadline ngarugama na muzima wakwa ndoya ndo ani akwa
ndigetekera hindi yo kaba ngwirire ha mitambo-ini niguo guo ri mundu toi thogora wa mugunda ucio ri turendia cash 250 installment 280 deposit twitagia 50 no between now and Monday tawitikiria guta deposit ya 20 kugume ure magiro wina bahati mundu wa cash ni twamwongereire mweri yes arute na mieri iri nake mundu wa installment tukimwongerera mweri arute na mieri ina strictly kuri andu a phase 3 peke yake tondu phase 3 ni twina mukayo munene wa andu a GAF in terms of uri mirihire yao uria marihagwo ona no matumire to push ginya deposit ya 20 nigetha amwe mahote kuigithia turu marori marori tukuma GAF tutaigithia mwana ya gutwite githurite deposit ya 20 gatukaigithia ri ithui koguo ni turamuhire mweke ucio na inyu mutuike honest ire mutugite akoragwo na installment ni mieri na please make sure ni urikitie by then koguo ri kuma next week deposit ya kawaida twetagia ni 50 ni tukwambia gwitia haya riu ri he mutumia he namba tokema kuma namba tabe mahe namba oya namba 0720203721 0720203721 kana 0798008008 hiyo ni namba yakwa na ya Mr. Maina 0798008008 kana 0720203721 riu ri ndeke hene ga testimony kanini haha uguo ka mutumia turaragia nake ndikumuga rito ni juma tienda tugwete maritwa ma umuno mutumia ucio ni investor kuria mwena wa Miami na hindi ria twathiaga kugura kana ria twa banga maundu ma kuria kanitha-ini gwaku reverend hari mutumia enda riu kuongerera broti ya Miami aina 150 athi kundumira ri ati akaigua kaundu karamwira ca kuratwikire mundu arute Isaka wake na ri ona kuria uguo na kuria ng'ambo athi kundumira akaigua ca akaigua kiugo kiramwira atiriri rimwe urutaga Isaka waku riu Isaka nakuga ati urauta kindu kina ngarama uraigua nginya uraigua uguo kena ruo ni aturitwo na akiuga kende cinyana ici Isaka wakwa kanitha-ini akenena mbeca ciothe cia plotting ya Miami ciuke kanitha-ini cirute wira wa Ngai ku kwa reverend hirio turaka no ko either no amenyeka andu amenyire 250 no bia cia andu mire cia mugunda cia wa Miami no ngona kumenyithia bia cia mugunda wa Miami ciakwa ciatumirwo kanitha-ini kwa reverend nigetha kanitha yaku ni undu ucio ni uramakirie muno undu ucio ni uramakirie muno riu ri aranjirire acituma akomire thiko ici Isaka ruo we ijakeruo we akomire thiko igiri akeyo ati ginya akeyuragia atiriri ni kurota ndiratumire ciothe kanitha-ini broti ngima akomire thiko igiri agiciria ginya ati mwana wake akimuria atiriri mam mbona umepeana zote kwa church no imagine onelete ukachoka riu ukaigua woi akadinda wanyita ciothe ciathire kanitha-ini aruta Isaka wake uwothe agithii uguo agithii gutaira broti ya Miami ire ndakuongerera riu ri twe kuria turari ri hindi imwe tuku ri akihurira thimu he sama mauti andumire akihurira thimu gu confirm tukiria nake ngimuria atiriri batajira atiri by the way wambire ku invest na ithuĩ ri akinjira niĩ ri niĩ ndatwĩte njugĩte ni ndika invest ni ura tondu agatumire mwari wa nyina amatumagira mbeca magithii magicoka makimwira ati mugunda ucio magure makuri ni gwakirwo na riu koguo matiri migunda agithigira complete ku invest then riu agikinjira niĩ ri ndira investire hindi no ndiraiguire mwambia kwendia kuria Miami ndirecire riu arekengerie akigeria riu enda kuongerera riu akirora akiona ni hega enda kuongerera broti ingi agicoma kanitha-ini riu kimwira koguo ni ndurambiririe ni kimwira riu githikiririe ndiyo niki ndaigua ngenda gukuhe broti ya Miami na nenda kuhe broti imwe ya Miami augagira buthi muini akijira atiriri no ni ndimoi by the way ni ndimoi akijira ke ngwire Ngai andeha broti iria ndarutire ri Isaka hau no hatikirie kwaria ati niĩ mbeca iria ndarĩ ngũre nacio broti ya Miami ciothe ndacirutire cia Isaka cithiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai we nawe nginya ũtanjũĩ rĩ atĩ wahe ningĩ broti o ya Miami o kũrĩa Ngai arutaga wĩra atĩa Ngai ndehĩngĩcaga Ngai ndehĩngĩcaga
na nä manga å Isaka rä å horo nä twaragia twä kanitha-inä harä igå hatarä harä rä u kaä må tumia å cio nyareigä kå rä ndå mena testimony nyingä må rä u kaä nyareigä rä ire rä rä nyareigä rä ire broti ya Miami extra kå må he hatarä gä tå mi ona kä mwe ona irio å rä a ndahå thä kire kå må he ona niä ndiå no kä ririkane we Miami wagå ra mburotinya tå kå heaga kä mwe by the way VIP tå tiheanaga nä gå korwo nä nyingä kana nä tå renda we no ngoro yakwa ona nä kå no ngoro yakwa nda kå heana yake koguo Miami itigate broti 55 na rä u icio tå gå thiä o rä a ciranyihe tå gathä te kamba kidogo o rä a ciarä cinyihä te 55 nä cio itigarä te na tå gamba next week on Thursday kahinda gaka twaheana andå acio tå rahete oba ya kå buka na 20,000 no ndå å ramakirie må ndå wagå rä te broti 10 twä ndahepwani rä akä ongererwo igä rä arokire ingä rä te VIP club nginya ya gå kå Miami kå rä a rä aingä ria VIP club maita merä yes I remember by the ahirwo broti igä rä extra cia Miami rä u gå korwo kä rä ingä rä te VIP na arä hire na arä haga cash koguo arä he broti nya cash na akä ongererwo kä mwe no ngai koguo ngena kuigira VIP club icio namba hau 0798008008 kana 0720203721 producer na tucamithie trailer kidogo andu makimeone niki kiu turaria horo wa The Maids koja he mundu aji Baruthi ni maid muraria horo wa oi kane atia horerai uyo na yuranyonirie nyamu no turi na idirari gwatiriri kai kyo giki kiahanaga atia horerai ngakiari kinene tiko uguo ni ndirari giro kana otagitwe giro guku ona me kabaini he biza makundu ndaria he mundu atuhurira muno rigo izanoka haha mundu itangeciria turi kora tukirora maundu maria mureka matukenia wow twende anyway gwega no ukareana na kijana thamaki ororo uguo Revenge, horror, violence has no record of ending well. Kuna mtu anafaa hapa kuambiwa vile mimi niko. Yeah? Hii kazi mkichukua mlikuwa 10. 6 wako wapi? Someone's looking for justice, but desperation can be misleading. Nilipiga nduru, hakuna mtu alinifanyia. No gucama ni gucamithio horerai riu ri ndiko nyitu gutuka picha nginya twena maina aratusamithia television ya githurano guku ni atusamithia mundu ringira kuria YouTube tha ici athie channel eretwo Kenya Movies Channel na nona rito riu Kenya rirari na bata ndia bata nona rito riu Kenya rirari na bata niria ngai tamere umire kuringana na wira uria ndaigua kinjira ri rina ngai abe umire kuretwa Kenya Channel yo mira kule ubire muthuri hawa ni challenge yes kijira movie no ni ya githwari na githungu ena ginya translations subtitles so timoge koyo tu irakinyira koguo these are not a Kikuyu content koguo heria ritwa Baruthi kere tuike Kenya ndamuthikiririe kioneki kiria nakio na ametete horo wa Baruthi ngiona ritwa ni rirarimit tumwira hapana hiyo jina riu movie one ndiugaga yes yes thank you so much koguo ri igira YouTube chere Kenya Movies Channel no subscribe tigire no subscribe to this cio movie iria turioyaga and we appreciate tondu kuri andu medete thene mathina wa bururi uyu andu senior muno maronire heno ndu tureka turoka twihithite tukirite nginya marenda kumenya ni aya koguo we appreciate na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta kĩruta kĩu we also understand that nĩ gũkirĩtĩra mbeũ njĩthĩ opportunities tondũ twĩna iheo cia mwanya mũno nginya thauti ĩyo ĩvoicĩte hau nĩ ya Mũkenya rwĩmbo rũu hena rwĩmbo rũkũiguĩka na movie-inĩ ĩyo tũrekondeire Kenya through artist wa Kenya akandĩka rwĩmbo kũringana na script itũ nĩgetha tũkarũhũthĩra koguo content yothe nĩ ya Kenya nginya beats icio raigua ikĩgamba ti cia kũ download nona maũndũ acio raigua makĩgamba movie-inĩ ĩyo magakumakia nyamu icio ciothe beats icio na effects icio ithondekeirwo Kenya nĩ Mũkenya
So we thank God for that. Koguo ndio na andu maendo turekererie movie orerai hanini. By the way, kurekereria ti raithi. Movie ni ndeku. No kurekereria ni kuri license, ni kuri copyright, ni kuri trade. You know, there is a process. Na very soon. Ukiuria, how soon is this soon? Koguo tunanduko mugwete cia gutangatha. How soon is this soon? Ndugatuige muno ma. How enough? What is enough? Enough is enough. At how much is enough? Enough is enough. How soon is this soon? It is very soon. It is very soon. Every hey, amore itore. Ele timing. Mugegena mahinda mega. Na murathimo muno makiria na niguerete Regina David akiuga be my neighbor. Regina David ni umwe wa aria maheirwo mburo timu ya Miami. Ugekona wende utuika neighbor wa Regina David, especially ko we gaff tondu akiri gaff no utwire kuhetukira inbox ona iko we diaspora kuri ndo diaspora matwikite neighbor Regina David kugo no uketwike murata wake kana neighbor hau oka inbox to imahaha twaranirie nigetha wikerio mafu tuguikeria mafu nigetha uhote gucagura. So thank you so much, God bless you. Thank you ni gutwenda, thank you ni guturumirira igira thini wa Kenya Movies Channel. Subscribe na una guku wa Farodhi wa Thayo TV, make sure no subscribe. Asanteni sana and may God bless you na mukigena thayo ona hindi no ithurano cirorete kwanirirwo. Have peace.